gũikia kura nĩ ũndũ wa gatatũ. Thirikari ĩrĩa ĩrathana ndagĩka ĩno rĩ yathurirwo nĩ Akenya. Kera wabateire maini gũikia kura nĩ ũndũ wa gatatũ. Thirikari ĩrĩa ĩrathana ndagĩka ĩno rĩ yathurirwo nĩ Akenya. Kera uigwe mugambo wa Inoro FM wabateire maini ciayo uratunyita kugerera gũikia kura nĩ ũndũ wa gatatũ. Thirikari ĩrĩa ĩrathana ndagĩka ĩno rĩ yathurirwo nĩ Akenya. Kera uigwe mugambo wa Inoro FM wabateire maini ciayo gũikia kura nĩ ũndũ wa gatatũ. Thirikari ĩrĩa ĩrathana ndagĩka ĩno rĩ yathurirwo nĩ Akenya. Discourse no Los Angeles no anjirire historically monakorwo hamwe twanakorwo nake anjira niwe ka mundu agia ngumo koya atiriri twanakorwo ni atheririe ona to wendo aingera twanagĩkorwo nao matikire ingĩ mũno uchi anjirire was special ni ahũthĩire rĩrĩ hihi ni wa mbarĩ citũ acha ndekukite na nje ne heagire karugano ndoi ndinako riu wa mbere ni andeithirie mundu kugwachoheria njukuma ngahuthira hindi ya uru kungikoimira undu ni aheire uhoro nginya ndarikia kumenya ati wina iheo ndoi riu tukitonya studio ri maundu meri wa mbere ni ugeithire murata witu muno tucemania nake we na nikwambiria gwita kundu tucemania na tokoria muthuri wetagwo SK akoragwo kura Dagoret no ni muthuri ro uguo tondu ni ukoraga rimwe mwi bari no guthiita handu hetagwo Gatina ni Gatina Kadagoreti he muthuri tukoragwo nake ha UKC ni ndigwita rimwe United Kenya Club Koroha University UKC arata ko tukicemanagia nao athuri arata ko makinjira uria ukihana leo marakinjita nao handu haria tutaraini na ndirigire ndicaraga constituencies mundu nyambire kunyita ni SK ndamoni ndenda gucera ndago tondu ndikire na Kenya duatho nyanduatho ni kirumia thi tajira Godire one ni ati CBC dena junior classes ciothe cirento
ndacoka ndathi haria 46 ndakora dumping site andu mateaga takataka barabara koguo andu matumagira single lane ndakora na ngucaria mucama mubunge wa itura riu matawa kwa mundu go Beatrice bursary is not even distributed he handu Kafiro ward dikane Kafiro ward handu ngorire hena Michaina iredia drugs Michaina maredia methaiga kana ni dawa mwene kundu kule da developete the mwene is like a closer neka so andu mauka makoma streets families and all that no kaundu ka interested ni ate the motorbike ile ciitura riu ni 3,500 nduthi 3,500 that is quite a number. Education standard is very low koguo ni ndenda hi mheshimiwa itura riu areke njira agite icigana gwitu ni nyenda guikara gicokagira ate kuria gwitu kwa governor wa mami kwina ngiri then of course kukina empowerment because to bursary but now kwina special kit for the special cases ukauruka gukihetwo ni SK okirwa ku Dagoretti North nikugwita weke guhenge iringi oguku cuara tondu ni ungirumania muno na mbairi moto kuheria Nairobi mena gichini njiria no thire kabuku ore muhuru mbaya ndware kuria mukawa na kuria thubuki ngagaithie Jesu kundu mathia kuithia Jesu shrine ne grunga cia muhonokia no guku tauni ri ni kunika wekoragwo kuo riu ri and it was on Friday oguo tugaga kumanamana ni kumanamana kuthie imlesere kurereteka ngithi mukawa na ha itagwo fiafi na huguo somewhere there ngigetia gachaitu njikarite ri he muno ndethaga mwana wakwa agiuka no kari giukwira no ni akioina na atongoria kuma na kuria mwena uria ungi hokire atongoria wandira mudirikana wega no na mundu wa kuria gicwaini kihe history ya Sharif Nasir Joho Kiriatea you know muthuri mwe wari hau etagwo John Kiberen Kisorio kuchokera retwa John Kiberen Kisorio muthuri ro uguo tu wana kuwe na by the way na njirie ndithie kuria mureka migunda aranjira ndicera tu no gathi toni ndiakenda gwakari no tongereithie bo etagwo John Kiberen Kisorio akiyoro ageko ajirie atiri no horo cio githekia muno ati kwaya no we athire ari orwa John Kiberen Kisorio akijira kwaya no we athire 1966 you can no 1965 no tu kwina andu marenda guka kweheria Kenyatta gitiini ajira eka hitondo 1965 aika nini ngakamia kadio kaneta no kanigana no ni aririkanaga andu arure ru moire megui mathie magathece ucio urenda kweheria Kenyatta gitiini na Nairobi ni kumwenda ni ukarura heire I've never met him but just met somewhere so arajiraga uhoro relationship katagani kama undu megie historically uhoro igi freedom fighters and all that na riu kaundu ko bakirikana na ndakura nguthiete kunyosha ni ndio kuria bai anywa kana gicini ndio hauri hau kama heshima wetagwo Honorable Bishop Emeritus Dr. Jackson Koske you nominated no more Jackson Koske a board differently no more muthuri no more uria wi wathe no ndakora muthuri ucio akihe horo munene muno historically how you could join the Kikuyus and the Kalenjin, the Kipsigis and all that agwira tu haino ate
well ageragia ko jiro horo wari riu ota maundu ta macio Moiri ariukatea gutuika ni atonya thiini wa bunge Kenyatta arithia atia aricoka atia wiathi uri ruiru atia the relationship between Kenyatta na Moi kuriuka atia Moi gutuika nwe vice president aritigirwo gite atia na to uguo wathani wa Moi kuria Baringo ndake hiro icio tuko kinyeria hau muthuri ucio ri ndamuria ne ngomweta nona juria ta jera tare tondu no akiona ne thia na giteri na studio cia Chamge ndingihota gukinya ngoroba iguru ri inoneka kinya ndamwira kurigana na powers na ugi na miaka ire nginyete engineer Moses Karanja ne agatigirira ni ugatonya studio koguo ntugwita Honorable Bishop Emeritus Dr. Jackson Koske. He is a nominated MP like Makayudi, right, but now kumana wa Rift Valley no neke matura terere abaina okodo how many Kikus are outside Mount Kenya njikuni to kwaria aroshi mafati uikagie kurata age koyoi kana kurigana kuria mari ikugurana tabajuragia terere igikora murata wakwa aruhore moyo koyore fatie wekata Beda Jerry is a grandfather, all of them by the way. Muthuri shu dakwira ucio dakwetera John Kiberen Kisori, their grandfather. Noyo Honor Bishop Emeritus Jackson nijo ni muthuri shu their grandfathers. So majora getere okay igiuga shukuru ka kwane karahikia moyo koyo kana mujaru uri kana mwari ari so fatie gweka atia kuondo kometa tuigue nao aria mataiguaga uria turaria mahana ate oho ne ndikwira he mwana katothomaga nake utawira bunge na mwaria icio ndikuhe ndakuria ni aria eko niguo ndakwira utawira ki bunge na aria eko no twikinya ta ndaragia eko anjirire turukite giko tugo tumenyage uria murashira omothe twina Dr. Peter Mbae karibu sana asante sana uria omuruite wega ndona wathikiriria nginya wahinyia ndaigua uria wauga muno uria nguthikiriria muno na ne kuria ndiranyua chai by the way ni kungora marangorire ti ati ndathiite wow ne thia baido ka nyone oguo ne kuri kundu rimwe thia kunyo kundu kwega gwandufia ya ku ire hagwe kinagirwo ndaci ndanyita ne ndaigua uria wauga na ciugo cio ni ciugo cia bata muno na tukwenda tucicire kaundu keho na ni tuguka hau tundu he kaundu tungikigweta ni ndimugeithie muno kiona irimu na riothe maragituthikĩria kũrĩa guothe marĩ me bũrũri wa Kenya na kũrĩa guothe marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe tondũ thikũ ici ũkinyaria nĩ wagĩkire wega right na ngeithi nyingĩ mũno mũthĩ nyuma Naivasha tuma na hunjia ta kĩndũ 300 he kaundu kauma makanitha mothe kana cia kivereteka no ici kanitha cia Momburo cio cia kumwona roho kana mainstream ciothe kana makanitha to ya kaundu kauma ho director wa Nemane gukite akuma na ikuru mũreta Kopejo ukakumatarĩria ũrĩa kanitha yagĩrĩirwo gũikara wega nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũigua magwĩtĩka hihi na andũ mara complain kanitha ci kũndũ noise pollution ni ũguo kiri hire toto cio by the way atocio nĩ mautaga wĩra mũru mũno ugakorwo ũrahunjiria thĩinĩ no nĩ watwĩkĩrĩra ikeroja rĩu na rĩngĩ wĩ thĩinĩ wa apartment na ciara cietwo ũrajĩtĩkĩte ta mũndũ wa thayũ rĩ gĩkĩti ũndũ ti ũndũ ũtarĩ kĩ ti ũndũ ũtaragĩrĩrio right but that is common sense for me my point was director ni okay ari na hunjia marikanire tondu hakiko niguo kwetwo na kaundu ke nigetha ona mangikinya matiwe makimenyithio hau niho itago information communication and education likia ndu mamenyithio na wĩra ũmwe wa thirikari always should be tiguka na thibu niguo kugatirire itana kwa kunyita kana kuoya muthanjuri takitobe toranĩrie no atwegeka
wĩ kanitha haha ground floor no gũkũ igũrũ rĩ kwĩna nyũmba cia lodging cia anake cia gũthiĩ toro urekĩra imero nja nĩ tondũ ũrahunjĩria andũ metoro wĩke atĩa tondũ I also believe ti irimũ ihingũraga makanitha macio rukoraga kwĩna urekĩra ikero nja arĩa ũrahunjĩra methiinĩ no ũrachuhia imero nja nĩguo wĩke atĩa tondũ rĩrĩ this is common sense tondũ ndigwĩciria mbaĩ nĩ ũbatiĩ kũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ mũndũ mũgima nabatiĩ kũiguithio ndũbatiĩ gũcuria kĩmero nja mbaĩ ndwenda kwĩra ũguo nĩkĩ well niĩ kũrĩa njikaraga gũtirĩ maũndũ ta macio but there are people who complain atĩ mũrakora mũndũ tu na thutha wa apartment nĩ acuria tũmabati kanitha whichever it's called no choka acuria imero macio na maitikomaga hena rĩrĩ ũcio nĩ mũndũ ũbatiĩ gũthiĩ kũiguithio nĩguo tuge atĩrĩrĩ njũgũna hana atĩ ũguo ihũra arauga rĩ maũndũ nĩ makome different circumstances different na nĩkĩo tugaga atĩ rĩmwe rĩ nĩ wega andũ makarĩrio makamenyithio the extreme cases ta cio aragweta of course some cases are extreme no he maũndũ mangĩ circumstances ũkaigua he nĩ hokire kĩndũ gĩtagwo misunderstanding macio nĩ mũtũngĩenda mũno tatongoria kũrehe forum ta icio andũ maranĩrie tu koguo tuma kuna chairman wao gĩtagwo Reverend Adam Wachira bishop gĩtagwo Paranjo na andũ acio magĩkena othe gũtirĩ kĩndũ kĩega ta win-win andũ othe maiganĩre waigana ikuru sorry tondũ university Naivasha no makanira ma Naikuru kana ma national acha mo tuma makanira ma Naivasha to ne kaunti Naivasha sub county kaigwa ndo nega kaundu ka misunderstanding ndakira director ukai tondu ucio ni wira waku director wa nema wa county okay au meitone kuma na mshamani mwega muno kuma na mwakilishi wa mubunge na nduma arania kwenda gitekere ku mbae ni bae tondu uri wa kore subukia ri ukugite Naivasha ndio tondera gite ya senate good tondera ona ndo icio ciothe kuma uri gucia njuguru no anyi woguo aneka wega nĩ kuma ma senate ni tondu nduma Naikuru na by the way hatie thina andu kwihandi toguo riu ningi thabarĩ cienda gwĩbangwo ningĩ no wega gũkĩheana ũhoro icio ngeithi nyingĩ mũno he gwĩtagwo Sami baba yao nĩwe ciamani wa matatũ ciothe cia Naivasha ngiuma ũguo ndakĩmwĩra nĩ ndoka akĩhũrĩra thimũ tuma nake ndamwĩra othe ciothe ciĩ hau ici hamwe na mũndũ na mwĩtagwo Mũnye nĩwe ciamani wa boda ciothe cia Nakuru County boda hakuhĩ over 60,000 koguo ciothe meon makiuga ndakinya gũkũ ndĩmũgeithie ndĩkĩmũndĩthĩrie wega ndĩkĩmwĩre mamũthikĩrĩria asante sana thank you muno ucio nĩ Dr. Peter Mbaĩ na akoretwo mwaria thingira-inĩ wa irĩki kana horo ingĩ delivery ĩtugu utanauma kuota gũcoka maũndũ macio ningĩ ndĩna mũthuri wĩtagwo George Gĩcheni kwana ta mũndũ ndona wĩkĩte kagoti ka baba no ruthoria no hatikiri na bethe kagoti gaka rĩ ka introduce gaga kandu metia na kagoti gaka ka introduce ro ne baba Kenya niĩ ndionete mũndũ na nĩ ndire mũndũ atĩ mũkĩgu maũndũ no wokire na kagoti gaka nĩ makati ngũire no gaka kare ka gaitu ngũire gũtirĩ hĩndĩ gũtarĩ mũthenya ũtona kĩndũ kĩgeni mũndũ mũtumia ngari njerũ o muthenya kwina maundu meru na toti muthugite kwarĩria ndona Mbaĩ ndakuona ndona professor wagweta no ame athu thina ona gite kiukaine kiu nikio professor atorite na riu thina professor ugite na danera ugite atĩrĩ tutarĩria raithi ndakuona ndaririkana professor na nĩ ndamũrikana ke tondu muthuri niwe woire kana agituthomithiria kuria withaga boy mari na professor na ebu batho kona kinya kuranire ona riu araruta na ministry ya health munene nyona aikia ngiri 5 na ndi kugaira icio ingĩ igũka na anakecho mati kwenda na ndikuteithia asa oro aguteithagia na mato ndarika professor ni riri tutari riera-inĩ nĩ ngwĩrĩte Mbaĩ atĩrĩ ndiũ kana arĩ form 6 kana arĩ first year university tukiuka gũkũ metha ĩrĩa yarĩ ngũrũ
arĩ o mwanake nĩ ndahena Ũhoro ũcio ndarĩ mũnene tondũ ũhoro ũcio umire rĩrĩ kũ? inyuĩ ageni maikaraga gũkũ Ĩni. niĩ ndaikaraga kũrĩa aikaraga kũrĩa na nĩ hagekĩrwo gĩcicio Ĩni. mũtige kuhe tũgaikara hana profesa na ageni arĩa angĩ na ndamũhora nĩ mworagia mwagũrũka ngahoria Ũkameheria. no mũraria niona ndakuonaga rĩu tarĩ macaria SK harĩ ũguo wĩ gĩcicio-inĩ wewe ndũgũtũma ũrĩa waria rĩ rĩ tũcoke profesa ndagĩka ĩmwe keynote by the way keynote speech professor rĩ wamuoya atĩa ndũĩ nĩ wamũgweta profesa na tondũ tũti twahona Njũgũna rĩ twendaga ndeto cia professor ciũka tũkaria tondũ we nĩ mwacemana na professor na wetĩkĩra gũthomithia mwana wethaga boy profesa ona hau ingĩthomithia mwana rĩ nĩ muokire mũkĩhostira ira gũkũ ngĩikara harĩa na ngari-inĩ ngĩmenwo mũno nĩ yake kũhostira ira ona thĩna thĩna ngĩikara ngari-inĩ yake nĩho twamenyanĩire nawe magarĩtie mwena profesa njerwa tũra ngwĩciria arĩ okua he Nairobi ndiakĩgirie andũ aingĩ ndũrĩthi tomboya ta nĩ ũrĩthia tomboya ũguo hana ũrĩkururio nĩ andũ kinya rĩrue makoragwo marĩ aingĩ kĩndũ ngiri 20 hwaĩ-inĩ andũ nĩ mokire Nairobi na nĩ aingĩ mũno nĩ ciana citũ rĩu nawe rĩu tarĩu ũngĩmenya wĩ mũkũrũ mũndũ athiaga matatũ-inĩ agaikara gĩtĩ kĩrĩa kĩa mũrango-inĩ kĩa ndereba no mwaka ũrĩrwo coka msee ndaingĩria ngari ngĩrũngũrĩihio ite igĩrĩ nĩ ngatho nĩ kũnjĩta na waihũra nĩtũheine kahinda karaihu na nĩtũheanĩte itĩo na mwanake ũyũ nĩ wa gwitũ rĩ mũno nake ndĩrona nĩ arakũnyitĩrĩra wega nĩ ndĩmũtwarĩte na ũrorete kũmũtiga gũkũ ndĩrona ũkĩnenehio andũ ndĩarotete ũguo baitho tanjate ndĩana ngari ndungu nĩ gĩtĩ L57 ndingĩwa gĩthiĩ na seketa rĩu nĩ he mũthuri wanjĩra ndĩmũgeithie wĩtagwo Jasper Gacunga kana Rwesabuani Jasper Gacunga Rwesabuani mwanake mwega na rĩu ndangĩkoma kinya tũrĩrĩkia na mũthuri na mũtumia ũngĩ wĩtagwo Pauline Nyoro waha Mũthĩga rĩu ngwĩciria nĩ twakena mũno nĩ hwaĩ-inĩ ũyũ na nĩtũrona maũndũ ũrĩa marathiĩ na nĩgetha twanjie ndereti citũ na mbae haha ndĩmwĩre atĩ nĩ gwakuire andũ erĩ gwĩkua ndereba wa matatũ na gwĩkua bishop mathi igũrũ rĩ makĩrwo ndereba wa matatũ no kũheo ũkwamba kũheo thũmbĩ akĩgũthwo thũmbĩ ya gold ya ngũbia na mũgwanji wa gold etirimagie nake bishop harĩa rĩ oiga ai ũrĩa heo icio nani kaĩ ngũheo kĩ icio no ngakwĩ gold ikĩũngĩ rĩu rĩ agĩkinyĩrĩrwo agĩamba akĩgũthwo ngũbia ya nyaki akĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kaĩ mwahĩtania akĩrweterera ngũbia ya nyaki baitho ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara atĩ nĩakenagio mũno ne nĩ thengio mũrĩithi nĩ ũtwĩtaga nake doctor akĩgũthwo mũgwanji wa mbaũ akĩrwo na ndũiganĩtie ũkuma hana iratũ cia mbaũ akiuga niĩ ndenda muge ka nĩ mwahĩtania ici indo nĩ cia mwanake ũrĩa akĩrwo gũkũ nĩ kũringana na service iria ũheanaga na andũ arĩa ũrehaga we ũrahunjagia andũ magacũnga tondũ ararĩ very boring ũguo gũtirĩ mũndũ ũrehete ona ũmwe no ndirĩ bũrĩ wa matatũ aramĩkĩra ngia ithatũ ĩkinya arĩa angĩenda andũ othe makahonoka nĩ ũrehete andũ gũkũ aheirwo kĩ ndereba indo ciothe cia ngũrũndi andũ aingĩ no ũtũmĩte mahonoke no ũyũ ahunjagia andũ makaboe rĩu rĩ gatagatĩ-inĩ ka mũhunjia na ikangano na ndereba tondũ ũkwerekeire mĩeri ĩyo mbae umenyere mũno ũgĩci tondũ he kaũndũ ararangia nĩguo araria na ndeto cia tene ũrĩte kũnyita agĩtema andũ nĩguo na Njũgũna wĩmenyere ona nĩguo Njũgũna kũnyita rĩtirĩ ngwenda kwamba kũũria kĩũria we wacokire rĩ kuma Addis
1 2 wathiĩte gwĩka atĩa Reke ngwĩre Gĩchini ndwarĩ maũndũ waihũra reke ngũrĩkĩrie kĩũria Waihũra reke. ndwarĩ president no nĩwarĩ Addis niĩ ona ndikararĩtie na nĩ ndeto icio no nĩwarĩ Addis niĩ ndathire oho na watwarĩte wa delegation ya baba ĩni tũgĩtũrĩte nake what's wrong with that rĩu ona woria to kũrakara ona ndirakarĩte na nĩ mahĩtia woka kera wairimo reke ngwĩre he maũndũ ndĩrararire maingĩ mũno na gĩtĩ kĩu kĩa AU ithuĩ tũronaga mwena ũmwe ũracokio na itai ndĩrakũria nĩ baba akwĩrĩte ũmũtware kana nĩ ndũgũ yaku yakwĩrire ũmũtware ndĩrona kĩama no kĩndware IODM ĩni makĩnjũĩ na kumbe nĩ koragwo nĩ mũndũ mũnene ũguo kĩama-inĩ kũu nĩ koragwo nĩ mũndũ mũnene ũguo ndũngĩkĩmenya ndĩ haha to ũkire kũrĩa wone ũrĩa ndũgagĩrio so wathire na ũracokire gũcoka rĩ ndacokire Monday na ndege ĩrĩa twathire nayo twaikaranĩtie na Amina Mohamed atagĩetha aĩte rĩu nĩ agĩtũrĩte thirikari-inĩ foreign affairs nĩo metagwo observer nĩguo Bai ateithĩke rĩ so wathomire kĩ niĩ ndathomire on the other side atĩ gĩtĩ kĩu tiga nĩ ciaca ithuĩ tũĩ nĩkĩo na andũ makĩina andũ hiũ na gũkũ atĩ baba nĩ agwo gĩtĩ kĩu kĩ maũndũ maingĩ mũno na mũthuri ũyũ no etĩkĩre atĩ ona korwo baba nĩ ahĩtũkire Saturday ĩyo ciringi ya Kenya nĩ ĩngĩacenjirie Monday tũkĩna maũndũ maingĩ mũno ona thirikari kũheo project no mwakĩrĩ andũ kũratuĩka atĩrĩrĩ mwarĩ andũ igana ona marĩ aingĩ na atĩ mwathiĩ kũu mũkĩriganĩrwo bũrũri ũcio nĩ wa Ithiramu ona mĩkĩrĩre yanyu ya nguo andũ makaigua marĩa matarĩ akenu rĩu niĩ tondũ ndarĩ kuo nĩ ngũkwĩra ũrĩa gwathire hau no nĩ tũtue KICC nĩkuo AU headquarters mĩkawa ĩrĩa ikaragwo na gũtiĩtĩkĩranagio kwarĩ Westland ũguo tu no niĩ ndathire kũhũrwo mbica hau ihingo-inĩ cia AU no ũguo andũ maroiga atĩ andũ marĩ ngũinĩra hau no menya 55 presidents ka tũgĩtue nĩ vote no thiĩ mũkainĩra harĩa marĩ ona mĩkawa ĩrĩa maikaraga ndĩakĩrĩ mĩgitĩre mũno tũ Afrika yothe yarĩ kũu no mũthi mũkũina hau na rĩthũ macio nĩ maheni na twarie ma gavana wa Homa Bay Gladys Wanga nĩwe wathondekete watch center mũkawa-inĩ thĩinĩ wa taũni ya Addis Ababa nĩ andũ merorera watch center delegation ĩrĩa yumire Kenya yonere kũu andũ othe na makandwo nĩ no haha kwanja rĩu niĩ ndiĩ ndona ndege rĩngĩ ngiuga Nyĩrĩ waica ndege ĩyo Bukari yoigire Murang'a Nyĩrĩ Isiolo Marsabit Moyale ĩkĩingĩra kũ ĩkĩingĩra nja ya bũrũri rĩu tuonaga ĩkĩgera mũndũ tha ona kũja wahaiceire Nyĩrĩ aca ndũnaigua rĩa ndoiga oiga ĩgatara matũra mabu ũrĩa ndege ĩrathiĩ flight path nĩ thomaga ndĩ Nyĩrĩ ndĩ Icio niĩ ndiĩ ndona Nyĩrĩ na Murang'a rĩngĩ ndiracionire rĩu tũndũraga mwena ũyũ wa Gĩthumo na Western no nginya gũtuĩka no nginya wa erevo ona thika kuoya nĩ mabu ĩrĩa ũkwenda kwĩrorera rĩu he maũndũ ndĩerutire mangĩ bũrũri ũcio wa ihũra rĩke ngwĩre wĩ mbere Ethiopia mbere AUC no kĩendire AU headquarters ko Kenya rĩ nĩ tũngĩrĩ mbere kũraihu mũno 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 nĩ ongereire value thĩinĩ wa Ethiopia value ĩrĩa yongereire Ethiopia rĩ nĩ Nairobi gũtirĩ kũndũ mĩkawa andũ mangĩũka ngiri mangĩkoma ngiri peke yake na ũtarĩ wega mĩkawa kũu nĩ kũrĩ no to struggle of course ona mĩkawa yarĩ mĩingĩ mũno economy ya 24 kwanda Sunday ũtukũ ribarori ya kũu ona andũ nĩ kũhatĩka na marahatĩka no arĩire kwĩnduma kwĩnduma nĩ kwĩna matawa nĩ matinio maratũhe mathaa ma ũtukũ agothikĩrĩria nĩ maratũhe thitima nĩ maratũhe mbembe nĩ maratũhe mboco na ndĩaiguire within the next 2 years no megũkorwo Africa magĩproduce ngano ĩrĩa nyingĩ
andu acio me mbere uri utaruona mukiurura kuguo ni mekumenya mumete Kenya tondu makiaraga Arabic ni mekumenya ni makumwenda na kiria ndionire tariu bayo ngithi kuu ta munyauthi uige thukuru peke yake ya kwaria ringi French na Githungu no mwaka uinukie mbeca tondu andu acio ndionire me thutha hanini mukiaria Githungu niguo tutire niguo tutonyie nginya mbaire baba aga kuhituka ni akuire ngoro akiugite ha Bomas tukishinda tumeshinda okay tukishindwa tumeshinda oguo tu na ndio ngikimuria riu unaona muthe uria gwathia akija nikitwa ni mwaritie thutha wa kugwari ni mwaritie ni twaritie na ngamwendu kuna Raila no ni trust okay na dikiuma kiama giki gathi kiama kingi riu ambayo ngimuria kuria mari matiu kama ishore kwa twikate aredwa twike prime minister nugite ndo icio ni no jugire musiwana ate agreement icio ngire metha-ini ri musiwana ya buri ndwaga ki bibi ndwaga bibi na gitigitire gagu ona ki ungigwa mundu urarega giti toyu no ngareterera undu o bai bai okay kirugamira niwe watu itaria mbere niwe ndi watu itete na bai ntitini mwete tuone Njuguna watu itete kimuri Karavisheni ni ona utakiri mundu ndariganitie mwete tuone masi ni ndoka njui niwe wajite die ndarigania na high level government official ambaye ati moima na kuria office agiuka hau na ni PA wake anyonaga akaona hana mara mairu na teriu niwe okahagu jogora ngoria ati thirikari ni njuru no guararia ambira haria horerete no by the way niguo Njuguna gucokeria murori ni nyuma ni ngura kura twacoka twakiona baba coast na turo kwina thirikari ira ni gukugana riciavo kwina maundu maingi muno mathi na mbere ni njuma cio nuguthie ugitume ona tiga gutariria tumenyage umuthi twire athikiriria mung'ethaniro kana opposition meaning ya ni alternative government umenyage uguo alternative government atiri hari agerebo ni munge ona gukoroga usandu kabi tuonire governor wa Mombasa tuona Gladys Wanga tuona Joho tuona Ngau riu gwakirwo atiriri mwerekere ati mutigeru kuhenia andu mwethe-ini wa thirikari there is no position in Kenya ODM thirikari ya Ruto ri ni egaite ni kuigaya aregaya agaira gacagua tuenda habu riu na ithu ni tuenda habu tamwethire ate Njuguna nwamenya uyu ni tuma na gacira ga ucira tondu kuma riria thina wa muthurio ndajire ni athiandi muno ugeka ibindi icio ndachokire kumenya kuhitukira we ati gichiria ari andi ona andi kwa na iguru mundu agathie ehika agethokero tigiti ya kwita yari Njuguna haririe gitama one uguo ni mwekagega mundu gwitwo gicini ona mundu ugwitwo ndagitari mbae ni tondu ni mwitikirie gugiuka tunyihie hai twi hamwe acema kaundu kau kahora ungiona gicini akiaria ahorerete subdued umehike ndo aitha aragotha akijikagia akigwetaga mbae hamwe matatu gicini for record ni uru muno andu guthi koina ndaci kuria na ni andu athure please that one as a matter of fact nijikite IR niguo international relations image wise image theri muthuri ni aregagwo miario itwe twakopagia uria moinaga ici iguo ni riu ni twacoka Djibouti ari we mwene president wake na mutumia wake andu atatu kuinyihia nona akiuga reke tutwetikie ngai gitigikuria njikite campaign ithuĩ tutie turathurwo ni mundu na no me ama president macio mothe mena WhatsApp
mbica icio ciothe cia andũ makina ndaci kũrĩa nĩ marerorera makiona this is what is this now kai mũndũ yoka gũ celebrate that ona giti ni mbica njũru mũno ũhoro wa kĩrĩa wa ODM ri mũtwarire mũthira ũkĩinagĩrĩrwo tarĩ ũhoro wa ODM wa maandamano ri mũtwarire mbere na ndarama ũcio nĩ wera gwĩka mbere ya ndarama karaini njega mũno by the way kabisa on IR nĩ twamisire nĩ twagũire aikohe kĩndũ kĩa tucambithirie yani mbica image ya the corporate image diplomatic image itago regional image international tondũ ũcio mbica icio ciikagio kũndũ guothe andũ amaumire ku what is wrong with them nginya mũigire baba gatagati-inĩ kau tafadhali rĩu rĩ in future no rĩu in summary baba rĩ nĩ baba witũ ithuothe to wanyu Raila nĩ mũndũ witũ tũgithoma political science tũthomaga baba taki ibuku mabuku-inĩ so ũrĩa tũĩ nĩ atiriri tũgĩte mbere ĩyo atĩ baba gakuona taiga microphone yawe baba gakuona kura iria na tukiheana karugano tukiuga atiri factor cia very clear no makahakorwo tondu ndigwiciria NIS muroka kubrima NIS ndagĩuka kwĩ defend arutĩte wĩra wake wega na akiheana mathabu na akiuga hena Islamic agenda hena francophone nitwaingĩrĩra nyamũ ya DRC factor ciarĩ ta 10 hau ciarĩ very clear ndĩnama nĩ aciheanĩte no mũndũ ũrĩa watindĩka Raila agĩthiĩ tu nĩguo twĩke atiriri we nĩ arĩkirie wĩra wa tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga tũtioi Raila ndekuona let us be baby twarĩgia ũhoro wama tũi gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ twĩna andũ intelligence twĩna international diplomatic police kwĩna andũ othe Kenya fact icio ciarĩ ho ũguo ũhoro wa francophone Islamic no menye Ithiramu nĩ racamanĩtie amandago na rĩkiuga na Mũithĩramu nĩ Mũithĩramu ndana Mũkristo auga nĩ ngakũhe kura mabũrũri kĩndũ thate makĩranĩra kura that's one factor francophone arafu ri oi ithuega tukĩingira kĩũndũ-inĩ kĩa DRC na magũrũ the last minute Sadak bae aboroga meo hau tondu uroneka ta ũrakũngũĩra na mũrĩa hũre mũno wako mũtoĩ kuoneka ta mũrakũngũĩra kũgũa kwa Raila himũgĩciria atĩrĩ one atĩ aragwaga oke mũnyitane nake ta itungati andĩka hau nĩguo coke atĩ mahoya manyu mũreciragia atĩ egũka no tũmuonire ũmũthĩ mena president Mombasa kurekeria tu Sadak ni mabũrũri maigana 16 so mutumia wa Zuma ambĩrĩria okire na mabũrũri 16 yes so Raila athiaga na mabũrũri maigana forget about shenanigans of politics tutire sure kana ginya yes even Tanzania yes maybe for Sadak yes two moving forward yes mutige kwĩraciria na maũndũ ma Raila tondu it will be France francophone or Islam or Muslim yes so even if it was Uhuru Kenyatta factors constant ndagĩrawinire good well forget about even DRC rĩu tukauga atĩrĩrĩ so should Kenya contribute mbeca kũrĩ AUC factors ici itigũcenjanio atĩrĩrĩ ati kabũrũri ta Djibouti nĩ gakũhota Kenya niki nĩ tondũ wa maũndũ mabũrũri ma kĩbaranja no horo wĩgiĩ Ithiramu kana mabũrũri ma nakũrĩa mwena wa Sadak tondũ mwena wa East Africa ndũrĩ kĩndũ kĩmwe tondũ ko Raila ratũ ndigũcio na Burundi maratũheire Burundi matinatũhe Somali ngwĩcie matinatũhe Uganda matiathire Uganda araruaga na bisi chego araruaga na bisi chego Samia are we supposed to celebrate tondu ndakugwa tone yaku na niwe gomenye atire jamba ya wira Samia ri niwe wale wa mbere gu congratulate Djibouti ne kuhotana it is likely he haiketio ko so based on religion niguo bayo so are we supposed to celebrate na bemwe ya ati kugwa ati tugetire irari thina wa president but factors hari mundu uthome auga we ndira suga yes so are we supposed to celebrate good ati kugwa kwa Raila ri ni agwe tondu ndari witu ni ndenda kuga na nyito wega muno makiria no kiaria warie riri wina mucamu wa itungati nyito wega we utwire where you stand nyito wega muno makiria na ndiraria ogwo auga ta mundu uthomete maundu ma gĩbũrũri na still mugikuyu ndirauga gutire mundu ura celebrate ni hakwa na on behalf no thikiria wega ni ndauga ha ni ndi ya umuthi ati celebrate ura celebrate for what we are doing is analysis na tunyitane wega muno ihura ni njuka quick analysis niguo mututhikirio na keri on ure turacira gutire it is not necessary go celebrate tondu riri ura celebrate witeithia naki however ndereko imwe turuga ni riri
factor ci haha no jokina ihenya tundu oriete cio ithatu inyitanite wa irumu one ndiroria atiriri aiko ithiramu ni mekunyitana masapoti mundu wao ri francophone ri ici ingi ciothe tigarite ri kaitaginyitana. That's the question. Why is it SADC na EAC na ECOWAS cirakunyitana ire ciothe cikiragia na ire cia Christian countries ni kwaga urumwe wa Christian countries tondu ithiramu ni nyitanire. So the point is kuga ati tutiri hindi twina hope ya non-Islam ushida because on even as we can unite. Now the other question is, did we have the right candidate? That one yedi kwenda kuga tondu kuringana analyst ya marauga hihi ona Jakaya no wari atwike Uhuru Kenyatta yedi kwenda kuga atiriri whether koloni uyu ungi wokire ri it would have been better. That one I don't know to say now tondu it's already past with time ndi kwenda kuga hau thaici tondu already ri mutongoria wa bururi na make decision tukirwo Uhuru ni onete ma president baigana ona kiundu githira gathire gwituka no do balance maundu ma roko na internationally Raila agithie. So the point is I call them Ranyitanari. Why not the other countries so inyitane? On analysis point of view. Ndikenda tuike va boss. Ono ugetumene. Igira ko nuguguri kira kira ndirenda ri. So urenda kuga Raila araguire niki? Good. Raila araguire tondu thiini wa international relations factor ira ciokire ni ati hindi ria aria maranyitani ithiramu riothe ri. Christians yothe ni magire kunyitana. That's number one. Turaga tukana na SADC na kiyothe ni undu wa itumingi cia Kenya mekire. One of them ni kuingira mambo ya DRC Congo. The last minute mundu gwitu tishikedi agitanyira SADC agituria maru akiuga abu akiuga ndathira ni EAC ni ndathira ndeithiai oma president wa Ramaphosa akimwitikia karwa kiuma akiaffect mundu tutoi akaje kuna kura Madagascar. Those are the factors that contributed. Ndodo ukire university nego unfortunately ona ithu kuri thome no kutugereire nego so Amina guire niki Amina ri itondo wa makata muri itondo gatiriri itondo Amina ri na Uhuru ucio agweta ri so maguire niki Damimi atukire niki ino we are talking itondo ri Damimi na akeri most of Africa ri no forget about that because that's a SADC issue. Yes iyo mieherie togwatiriri but Amina waumete East Africa. Yes Kenyan. Yes Islam. Good. Who's a Muslim. Itondo maita maingi ndo ntamarokirira mtu o president daneka okay good. Uhuru was a Pan-African. His candidate aleo Amina aguire niki itondo riri andu matigatumire ni undu wa tumetaga riri niguo tutigatuika ete o interpret niguo wikanie tondu Uhuru ri is a Pan-African. Na actually ngirora ri he was a peer amongst African presidents. He was a president amongst peer president summit. Edwe summit ni amaikagia. Ndio Summit kugate. Dage introduce okore Samia, dage introduce okore Museveni, kadaka all that. No candidate wake akikwa. So why are we saying that Dr. William Samoei Ruto atenya agoire tukienda kwaga kwiriganiria ati nake Uhuru agoire niki na candidate wake wale muithiramu womete East Africa? Nikio turauga atiri twika analysis and I love this because maundu ma nikio twi haha maundu ma tugiko tugithomera turauga atiriri Islam agenda kana Islam countries yari factor imwe ni turekiregereto francophone niguo ni turekegera atiriri Kenya ri no thikirie no ni very important. Kenya ri he mundu ti kumithura kumitigira mabũrũri mangi makona Kenya ri ori de iguru ni oki Africa regional hub tungimiongerera chia maniri ni kathia ni etia. I want to be very fair. That's another factor niguo ni etia, not fear but not hating Kenya but fearing Kenya. Angi makona hii nyamuno uri haicite ri twamiongerera ni kathia nona there is a cosmopolitan etagwa atiriri factor nyingi wa ihura cikoto ciho kegucokeria giaku kuringana ura njui. Amina ri it may not have been Islamic no riri hey Islamic from Islamic countries. There's a difference o ihura no uge he muithiramu Amina wa kuma Kenya. So can you say no hena agwire todo Amina doimete fururi wa geithiramu na muno francophone? That was a major factor then. Andi hakwira no tonwa julia muno yari francophone exactly to nikiruga hena factor ngiritariri she wajulia cia Amina muno no francophone. Secondly no akore muithiramu kuma Kenya but he was not a Muslim from Islamic countries. Oroiga atiriri it's a difference. Amina muithiramu kuma Christian country. Exactly. That is what you mean. That's another factor. Na tukihena niguo to ona tusire issue niguo kuga atiriri. So do you think that whoever becomes the president
angikarehe candidate ni akawin AUC. Kadi If kuma not a francophone or a Muslim country. good. Me have a challenge. Tondu kwa twika atiriri. Eh. Tariu kwina mundu murauma thutha. Witagwo Kalonzo Musyoka, who been Minister for Foreign Affairs. Kwa twika atiriri. We need to blame any person. Thini wa bururi wanakorwo ari thini wa Foreign Affairs. Tondu maundu mamwe ta mani kunani atiriri. Kenya tukoretwo twi toro. Ria maburi maria mangi ta Djibouti. Mabanga maundu ma foreign policy. Ni muramenyaga ati let me ask you. Do you know maburi ma francophone magitonyo guo wikia kura makwa mari maburi maigana? That is it. 33. Yes. Is it? Yes. Mugi murarotaga mugi hota atia aiko maburi 33. Anytime kana ni thutha amya kena kana ni gugoka Jesu Kristo atwike Dr. Jesu Kristo as a president of Kenya atutuke tintukage na mundu you see goyuria na ihenya maundu meri twagweta wa mbere ndirenda kuria kiuria kiega muno ni ona kugigoka atia ri ni akahota ni ndirenda gucoka history daminire kuma South Africa ri ahotire niki one keto shoke ti muithiramu is not from francophone, is not from Islamic countries ahotire ndu wa riri waku ndu wa mundu wa muthikiria akimete South Africa wera gichini athikirire ndo athikirire akumete South tafadhali ino ni university mundu ino ni university ni Ona no thikiriria bro imari akirikuagereire awagereire ku wa mbere kutuaza your question hena hope ya nani gushida ashidire niki abire akinyita Sadak tuzio kahora agishoka akijita 16 countries. Of course 16 countries is a block niguo agishoka akiumaja akinyita East Africa kwa muhano agithi ECOWAS. In short, the meaning is an example at the countries ishitari francophone itari Christian no shagure modo if you one wajora if you have the right candidate need kuga right candidate means what if you have the right candidate and if you pray joke akeri wodia tiriri niki kurathi na mbere Kenya. I'll tell you the truth eke gwire turu hema udujui heka udujui. The problem ila twina Kenya ni ati we don't respect diplomatic people. Adurema tuire ministry foreign affairs adoge mohegereire wira-ini wako advice maundu ma international relations Dr. William that is the dakwira atete it has been ndirakwira kimera giki ngiwa kimera ni kimera giki kiria ni kimera ni kuga kimera ni kuga atiriri kimera giki turiri kimera muthikiririe na githuki ku giakwa mundeta urire aigua kimera giki turiri hena kaundu keho uraumire ona chume ona igwa eu ningi nikio wake nunga nito ya ndirania igwa eu ningi ndona reu ri aja mutumio ciari ona wake nunga mutumio ciari te ciana ona karuithia ihe ucoke uke ati muci uria muci ndauga atiriri nikitwarie mugikoyo etigirite maundu meri ngai na kihoto ngai nirarikia ngai na kihoto reke jugi atiriri reke jugi atiriri limweri uria kiuria kai gutari andu a foreign affairs mekujuria tondu njwe mekuo andu mohegireire wira-ini wako advice na ndaikwira atiriri gutiri advice itaragutemera iguru no kiundu kingi kirariho ni kirokire iguru yes eke nani gwira kaundu maybe utoe. Do you know Dramin ndahotire gwathana miaka ya Kenya? Are you aware? Ni uyugo tondu ona andu aria mandikitwo thiini wa AUC mandikite mifaraja kuga atiri mandikite language iria njugu ndaharagio ku ni kifaraja ona thuro mutumia uyu gutiri any impact onyonie undu arekire kugure kurania ona ringi no hotane ona korwo ntogwo Raila Odinga hotanire no kuringana na architecture yore maundu makoretwo makibangwo ugakora nginya AUC uria bangitwo ndungihota gwathana aikorwo maundu meri ndure mufaranja ka ndure muithira ndakorwo guo niguo riri kuria muracemania ri aikorwo ngai ni yake muigwira thari mugikorwo mukibanga atiriri tisira mugani so ni kuna kumura ati winning ndiari thina mutumia by the way ona ne wine kindu kingi ari mutumia wa president. That's true. Jacob Zuma. That's true. So she was not just ati mundu roguo woganetio street ini no ona thuro thini wa AUC mutumia ucio no thio rore thio thome kana uria kagwanja na aria makire thini wa foreign kana Africa Policy Institute. Yes. Mutumia ucio njuguna ndana hota ku create any impact
nä gwä kä rä rwo mä hä nga athiä ici kwaragio kä baranja na gä ithiramu na andå marahoya no nä kå interpretation ya ihå nä njerangaga må thuri å yå njå ra nä kwendwo ndagacirie nä kagoti araira Iguo no uria ngwendaga kwira atiriri mbae Raila ararutire gĩtĩ kĩu kũrĩa thĩ kũrĩa mahuti-inĩ Amina Mohamed me gĩthurano-inĩ rĩ ona Kenya ndĩarũgamirie ũndũ ona gũtiamenyekire harĩ ũndũ arekire tarĩu angĩrũgama MP wa Kamũkũnji thĩ othe ngũrora Kamũkũnji kĩndũ arĩ credentials ona tũtionanĩte ehumbaga ũrĩa ngwenda muthuri ucio nä nä guo ngũkwĩraga kaũndũ arekire na andũ matirakona atĩ gĩtĩ kĩa UAC kĩretereirwo thĩ yo keretereirwo nginya atumia a karathi na atĩ matiraruta wĩra ũngĩ nginya gũikio ngura thate nĩ mũgetha magĩe ndũrũhi atĩrĩrĩ Raila harĩ atumia karathi nĩ marohire nä cini ndoigire nä marehirwo TV-inä å rä a moigagä atä Raila nä agwo acoke amarute thä na ngå ria ngai twaciarä two tå koragwo rä u wehåra rä point ä no rä we nä waririe aratindä ka gä ikagia hau nä aria maita merä å horo å cio waihåra niä ndiarä tie arathece må roiga atä rä rä inyuä andå a ODM na mä ario nä rario nä Junet rario nä Gladys Wanga må roiga atä rä rä nä må ramenyire aratanyu na thå cianyu kwanja Junet aragä ria mbunge agä cokanä ria kana wa maua akiuga nä må ratheka tå kä rä ra no na inyuä nä må kå rä ra ona gå tathiä te må no rä u rä tä ndä roneke kä reke ngwĩre ũngĩrũmĩrĩra ciaca ũcio cikuue atĩ na ikunia wohete rĩ ũngĩkorwo na hathara nene mũno nĩkĩo atarĩ thirikari-inĩ ciaca itikuagwo ũguo andũ makuaga tareke ndĩngie niĩ nĩ ndaheo kahinda njarie na ndirĩ na ũru ũngĩcikua tarĩ mbembe wohete na ikunia ũkaruta mũhĩie nĩ ũgũthiĩ hathara ciendaga igakuo na kĩondo kĩ marima atĩ wekĩre haha tarĩu ndona rĩgathĩ nĩ ũrĩa aroigire hwa TV-inĩ tiakũrĩra point ĩhĩ nĩ kanua gakwa ndĩraria gaku nĩ ũkũhũthĩra aroigire atĩrĩrĩ Raila rĩ nĩ oke tũmũthure president enda ona ma MP make manjikia njarĩ mahenetio nĩ Ruto ithuĩ tũtirĩ na ũruna atĩ ũcoke ũikare gatagatĩ ga Gachagua na Raila nĩ ũkũhĩa mũndũ ciaca itiendaga kũnyitio mũno aya itungati cirakua no menye itungati nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 70 okorwo ndũkinyĩtie tũkuongerere twoe gĩtungati kana ũthikĩrĩrie ũthikĩrĩrie wega ũthikĩrĩrie ndoiga o rĩngĩ Raila ararutire AUC kũrĩa thĩ rĩu gĩthurano kĩu kĩngĩ kĩa UAC gĩgũkorwo kĩhana ũndũ ũngĩ no niĩ ndĩramwendera ũndũ ũmwe ndarĩ ararumwo nĩ kanitha kuma acoka mwena wa thirikari kuma hĩndĩ ya Gen Z tondũ nĩ ũrĩa Jona amenetio nĩ thamaki akahunjie na itiamwĩkire ũndũ na thamaki icio itiĩtereire mahunjio ndakwĩra atĩrĩrĩ Raila he kĩndũ enakĩo reke aria na thimo abotigere gĩtani rekia mũndũ gĩtũ gĩcini kuma tweka gĩthurano erekeire gũtuĩka prime minister aitũrũcirwo nĩ deputy president Kithure Kindiki amwĩre welcome prime minister kadũ na Mombasa nĩ ngũthiĩ ngĩka analysis ĩyo ngoiga atĩrĩrĩ he kĩndũ Raila aratuonirie na tũtionage nakĩo na andũ mationaga arĩ ona thayũ wa bũrũri which is more important nĩ mũrona hakuire andũ 200 Monday by Friday marĩ 3,000 na haha DRC
umenye bururi uyu na thayu na tucokerie Ngai ngatho ithuĩ tũrarora ithurano Raila nĩ agua AUC Mbaĩ nĩ aroimire thirikari-inĩ tondũ aya metirie mũbuto makĩona mecamenti njũru ũtũraga njohero ndũrĩ waingĩra thirikari ya Mbaĩ mwetirie mũbuto ndũrĩ wakinya njohe njohire mũthenya ũngĩ ithuĩ twaciaragwo na irĩtu mandĩkagwo kũrĩa kwarĩ mbeca metagwo maidi mũirĩtu agoka kairĩtu akarora ciana cigaciarwo cigathi primary college cigathi university marĩ ona maidi ũrĩkũ ũcio rĩgekania mĩaka 5 kana 10 aya maraninire ĩrĩ mararemwo maidi naya no ũngĩ manage maũndũ wega na tondu maybe Gachagua nĩ akũigua mũthuri ũcio ũngĩmwĩra niĩ ingĩthaitha Gachagua eke mathabu amenye atarĩ atĩ deputy president ũrĩa warĩ hau kabere ekaga campaign thirikari-inĩ oimaga obici ya thirikari agakuo nĩ andũ a thirikari William Ruto agathiĩ agakora dio wa Marsabit akamenyeka na akathondekerwo maũndũ mothe aya mathiaga no bara kumaga tũgũtirĩ na mĩbango na Gachagua kwenda kuga utiganu wa Dr. William Samoei Ruto uko Karen amaroma mũciĩ na makegerekania tharĩ Karen iyo niyo problem ndiakagwota ya wangimi abotige abai mutige tutige kurikira muno hau twambe tucoke atiriri muthenya na tweregaire mundu gwitwa Ndagĩtarĩ Mbaĩ ri hinda tweregaire nie nawe na Waihũra hwaini umwe haha ri matuko ta meri uguo thutha ucio ri twakuonire kuria wa Munyoro na nĩngwendete utwambĩrĩrie na atiriri niki gikuo kurekwo atia tondu tariu nie ndire ona ihinda ingĩthie na hihi Waihũra ndakĩra ranyitwo geni ngoria atiriri niki gĩthiaga na mbere kuu nĩ wega mũno o hanini mũno nĩguo ndĩndire hena kĩrĩa kĩu gĩaku njokie ndenda kwĩra gĩcinya aria wega no nĩ arathiĩ na thimo ũguo akahana ũguo na rĩngĩ mũthikĩrĩria hihi harĩa rĩrĩ no ende kũigua kaũndũ open o hanini mũno Raila nĩ aracokire na Raila nĩ mwana wa Kenya option woria auria kĩũria kĩrĩa maita matatũ gĩcinya atuĩka philosopher agathiũrũka ũguo Raila rĩ nĩ acokire option yake nĩ nini mũno ti nyingĩ Raila ũndũ wa mbere egwĩka wa mbere ndekomba kuonia Ruto thĩna ĩno nĩ cooperation ĩrĩa yarĩ na Moi na mũrĩtwo Raila na ekomba nĩ nuthu thirikari thaici ma PS kĩndũ 15 nĩ aranengerwo ma PS marĩa metereirwo riti nĩ arĩkire rĩu nĩ gwĩkũreka ũkarabati rĩu tũnda yarĩ either ahĩtũka he andũ marĩ matuĩke ma PS agwa hena angĩ maracenjagio kĩndũ 15 nuthu thirikari nĩ aroya kota ũkona ricabo ya cabinet mabasida mothe nĩ marikorirwo mothe metereire ĩno ricabo ĩnĩ time tũrũrakeira no makaheo ndũ ambassador to ambassador kuri aria ma ambassador iria njega acio othe nĩ mahũrũrwo maciamenya parastato bodi ciothe metereire andũ aingĩ mũno maingĩre thirikari-inĩ nĩ nuthu Wetangula urahota kũruta gĩtĩ Raila nenda nginya gĩtĩ kĩa DP whether he will get or not is another story niguo koguo twambe tuge atiriri Raila ndekomba gwĩka ũndũ no reke ndĩmwĩre ũmũthĩ mũthikĩrĩrie o ta ũrĩa gwathire hĩndĩ ya handshake ya mũndũ wĩtwo Moi na Raila nuko na Sifuna egũthiĩ na mbere na kũhũra thirikari atũmĩtwo nĩ Raila egũthiĩ na mbere na kũmĩgũtha ũguo araria nĩ Raila ũmwĩrĩte athiĩ na mbere mwena ũrĩa na ithuĩ tũrĩ na gũkũ ũndũ ũrĩa mararia rĩ nĩ andũ arĩa akũrakũrũ nĩ andũ arĩa mana serve minister ta Oparanya magacoka magatavu governor mĩaka 10 ningĩ makawacoka rĩu rĩ Sifuna na Babu Owino rĩ nĩ andũ fresh matingĩenda kwĩrĩanĩria meninanĩria gũkũ o megũthiĩ na mbere Raila agũthaka kandi icio cierĩ ũguo na Raila tũnĩ tigĩrĩte mũno rita rĩrĩa araugire ndawĩkata hĩndĩ ya Uhuru rĩ aikarire nja no akinyitwo nĩ kasi ya gũtuĩka arĩ thirikari-inĩ akĩruci gĩtĩ thaici maramũire mekomba marĩa ndekamũthia macoke maume ndakwĩra atĩrĩ ũmũthĩ ona Raila angiuga nĩ agasupport Ruto 27 nuthu ya ODM andũ ake nĩ makauma ona angĩtuĩka nĩ rĩati mũkĩgurita rĩrĩ ndĩrona agĩtokomea
handu hau tondu eguthoma mood ya the ground augire atia ira ni mundu mugi augire atia augire ke thikiririe thikiririe ground eguthia hokana maita meri andu matonye thirikari tondu maugire tari matigukiga mai matonye thirikari no nuthu ingi Sifuna eguthia na kori wararia ena baki ni araira uguo ni guturona na finally mama ndike nguire Raila agatukoyania yothe thirikari yothe ashomoke the last minute. Those are the options Raila has. Ini gututwarie twi ha gutaria muthikiriria options the analysis ya riri kwagirirwo guthia ta thikurici guka mbere nigu njoke horo wa Gachagua Gachagua nake on the other side kana timu ire ngi othe imwe no ungi Gachagua ri ni kurathire uguo ici ni arauga Ruto eka kabine egitini Laici Gachagua ri ni gwathire na nuru ingi muno tondu muikuyu ekiri oguo muikuyu ni too trusting Ruto ahirwo kura ni muikuyu tondu muikuyu ni onaga Ruto ni aranyarirwo ni arenda kuimwo giti ni Uhuru uria marikanire 2013 yangu 10 yako 10 muikuyu akiona uria Ruto eka campaign ya 2013 na 2017 agiteithia na githiro kia giacokerirwo agiteithia Uhuru makiuga ri Uhuru maca hani tuukararia no magatuhe Ruto Ruto nake ri akimenya nani nuguo mukite ngumikio muka mutera kiama muingire gitanda mutera nguo we ni amenyaga ni atia aracora ithu tutioi kitwari horo wama tondu tungiwa kwari horo wama na ngai nguo mwatigire nguri tukiru ikirai no githio no githi gutwika kugia jugu na ari pa magioka kiama kia mundu uyu agisainirwo giti ya speaker sign agreement mutua agioka nikiona mutua nyamu rishako ikagwa kakuma agacoka niguo ANC na Ford Kenya othe makirikanira nikiona giti kia heo gitiumaga Bungoma nikiandikanirwo tene niguo na nyamu icio ngio cikinagirwo mawakiri no ithuire tugioka abunge aya na masenatari turauga ni itu ni agikuyu ri kiaitu ni mundu witagwo President Ruto personal amamentete kuma 2013 ni yake nikionire mahotire kwika atia kuigata Gachagua so what is the way forward undu wa mbere wa bata muno tha ici tikika na iki tha ici ni kwamba gucokera kiama kiria tutari nakio abotiga ndagitari tutana kinya atiriri uria tugwika gwende twambe twire atiriri na guku tumite ri kuo kuhana atia kuma wathie kuria wa munyorori tondu hihi na ithu mwena tugicoka tugithie ri twina gicini ri niki gikuo tutanyeki kuo niki githiagwo twathio wa munyorori tuthia twakora Rigathi wa Gachagua tukamwira atiriri kuhanona ni kwanyitanire wika kuku hinde tuonire wathiri na ithu twahuraga kura twina mwihoko ati he mundu itu na baigiriri uria twethureire ri uria twendaga ri uyu ngi ni wakurehwo ni mathahu mari no wanyu uyu ngi no wanyu moye kago guoi no rore muno uria kurathi na mbere haha tarwa kaundu gathia na mbere hindi ya moi athia mohitania nake agakweheria karehe mundu ngi wako wa the same place wako kwanyu no akariganirwo atiriri haha ni tofauti tondu heno uria Rigathi manyitanie na Ruto makioya giti heno horo ucio wa kunyitanira koguo ona mareheu ithenya ria DP twari horo wama litingihota guthirika secondary muiko twagucokia tu nagio kiraugia atiriri andu aitu ni twaremanwo na Rigathi ni undu wa itumi cithano ndaugire niguo muiko agithoma kirutagwo betrayal niguo kiu nikio muiko amenete muno akigwa ni muthigane ni muthigane turwariri twagwitikire tuthina kiama giaku kurwo Rigathi ai na kiamari ndangeumire koguo twathi gwika atia twathi tukauga atiriri mutongoria ithuiri ni kuma uria wekirwo ri wekirwo go tondu tutena ngari itu kwa muhano nikio twenda kiama niguo riri tukona kiama tukore Rigathi ai na kiama o mauma na kona bunge yake senator yake na magavana ndangeumire ugu jona gwire umuthi ndangeumire ndangerutirwo ko ai na andu ake koguo turahari kumwira atiriri your excellency Rigathi wa Gachagua thina uria utukorire haniriri ni twathakirwo ni mundu uyu ni twamwihokire uria uthio atuteithirie Uhuru ri tukiuga tumurihe thiri niguo no nake agicora o toria woni hindi ya Moi gikukia kiamba kuhurwo kuba kurutwo ite-ini ukiona maminista mothe ni meherio nake ni eherio nona na nikionire samo batonire atiriri ni ndire munene muno gukira Rigathi ati ni ne go tigara ona ni next eto ni ndokire na timu ya guka kuruta wira riu
de timu yo ni ndiramenyeka Baheri ni timu iria mokire haha koguo nake ri nderasti ni ngiona handu ha gubutu ri njoke jigirwo macirari reke jigetia tugicoka tugicoke mucii na ungiona gigiothi ni kiaharaga na njuguna mundu acoka haraka akoya ki akeriva agacoka ringi akaje gucora ringi giothi uguo ni gutwathi kwira rigathi atiriri ni tucore ya fresh ni tunyitanire ringi ni turahuria 9-0 ni turathimeirwo ni turaguthirwo ni turathakirwo 9-0 twithiriu reke twe yake ringi tukorwo na kiama gitu 27 ngi ya tuteithia ri tukorwo na abunge itu na maseneta maitu na governor itu niguo tuhote guthigithwo no kingi tuiguite tha ici ri twatugirwo tutena tutajira ya uthi atiriri gicini itanya ria thabari ya Munyoro ni kuga atiriri ni twathire thirikari ni twe moko matheri na ni twaitikire kuhenio atiriri Mugikuyu thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza ni ahenirio ndahenetio toka wega Julia Bae muthiri thirikari ya Ruto minister araire ni oige kane agikuyu thirikari ni ya Ruto mapasoda ni oige agikuyu ka ni andu araira ithui ni ithui tu na lion share turwakuga twi thiini ate tutirenda gukorwo thiini mugiku korone arenda kuma thirikari ni ya Ruto ri ni aria mekuma bemo marumirire Bae une good example aria mekuma minister na ma PS na kiri ni mete press conference moye thirikari ino ri tijega ni tuima Gachagua ri atana Ruto wiki imwe mbere ri oigire atiriri ati Ruto na ngoro yake amuohere acoke thirikari ni urona mundu agitia muhera acoke kwa ngoma riu ri ngoiga atiriri thirikari iyo Gachagua ndenda kuma ni kurutwa arutirwo ni kurutwa arutirwo ko ni ndenda kuma ri ni angioimite mbere ni angioimite mbere ani matige kunegena me thiini mugiku afomete a third of KK government na ni ithuĩ tũranegena muno ati thirikari uria ĩnjũru ni tunegene tumite thirikari-inĩ kindu kiria mutarenda kuo huko na rigathi aroiga angikorwo Raila ni acokera ringi oiga atiriri ndenda kumukuta ati Raila gwite maita matano na ni arona no avai ringi 2027 na ati angirugama thaa ithano ri ati atanaikia ngura agakorwo thiini ni Gachagua oiga not my words Gachagua rera u arakirikaitie ni wai umuthi niguo ima ni umuthi aroiga atiriri ati Raila gwite maita matano na ni arona 2027 tagakorwo eho ati etikira thaa ithano we ataingithia agakorwo thiini tataboroka me hau gicini tondu ri wa ukiona ugithii Addis na nduraikia kura ri wi thiina wa ODM gatagati ni njuri moragia na ciana ciake ni njuri moragia na former prime minister gatagata-ini ga president Dr. William Samoei Ruto and the second warakire deputy president Muthuri Kathawacho aikoda arugama anga support you no agihoka Raila ni ndigiwa tondu mwena wa Mbai ni mararuhia magiciria ate ni wiroragira eguka mwena wao ni wiroragira ona wale mari mwena wa thirikari mareciria thiriri tondu ni ara support one president ni auka mwena wao it a very balanced statement statement very balanced you go get it tondu we ni ukimuire tutie na advantage ya kumenya uria we mu no angihiuha kwihoka no abire kwihoka we mwenyewe ndwacokia kegurie kuma Ferguson atiga gutuika eguthiete Mombasa gweka kuma Ferguson atiga gutuika coach wa Man U ndari athira kiharo niguo athura ngiha eroragira mubira riu babari ni wiruri kungi akaruta gugithurano ni muthuri ucio unekerikie miaka 40 ona ti hindi akiruhite gweka atia history is there by America marathurire wina ite niguo lifestyle ya America ndihana ya Kenya no taru ngorie ri tucire mari
akune kwa America makuaga taru baba arugama 27 ri twikire mbica ĩrĩa rĩ people's president ri na ndirekirwo mĩaka ri andũ makarora mbica matingi taborũgame na ngoria atĩrĩrĩ unless mũthuri ũcio hihi akiruga magagĩthondeke mũrigo atĩrĩrĩ maybe eke ngũrĩkĩrie maybe ndĩrĩa dream taborũgame koko tangĩreka ngũrĩkĩrie tũkĩũria nĩ gũcokia keci ĩtũ tigwĩtire wa ũkorwo tu mũthuri ũyũ tu ndarenda gũtuĩka president no nĩ aragũthondeka mũrigo rĩu nawe ũtũrĩte ũigĩtie kura ndũrũ wakorwo ũtarĩ Kenya no ngorwo ũtarĩ wakorwo kuo nĩ waiguaga rĩ ũnjĩre mũthenya ũrĩa IEBC yatangathire Raila akĩreka kũgĩra certificate ũmwe tu ndarĩ atangathwo atĩ nĩ ahota augaga nĩ iyagwo of course magĩtĩkagĩra akĩiyagwo nĩkĩ ndũngĩigua maita matatũ mana atĩrĩrĩ rĩu ngĩkaigua ndandĩkĩre agatĩrĩ ngwĩre ũmũthĩ ũmenye niĩ ndikagwa nĩ ũkĩĩra ti kwĩra nĩ ngũkũhe tathikĩrĩria wa Wairimu tondũ nĩ ndarĩkirie kũmenya atĩrĩrĩ ũngĩgathiĩ kũrũgama gĩtĩ gĩtirĩ namba 2 nĩ ũguo mũthuri wĩtagwo Kahĩndĩ rĩ kũrĩa Ndagurĩti rĩ nĩwe warĩ ithĩnjĩro iria nyingĩ agĩta andũ gĩthurano gĩtigĩtie thikũ ici makĩheo nyama nĩ mwenda ithĩnjĩro makĩheo nyama kuma rũcinĩ kinya thaa 8 akĩmera rĩu kura kwahotanagwo na 3,000 Ndagurĩti reke ndĩkie rĩu rĩ gĩthurano thaa 8 rĩ agĩciria thiĩ na gakari kangĩ tondũ Gacanja arĩ na mũcemanio arĩ na rarĩ yake akĩhumbaga ngũbia nĩ ũrĩa onire athire mũcemanio-inĩ wa Gacanja akĩona atumia arĩa moima gwake ona matirĩ maracenjia nguo marainĩra Gacanja makiugaga atĩrĩ nyama ciarĩo rĩ mahĩndĩ maheagwo ngui nĩ wetagwo Kahĩndĩ kĩbindi gĩathũkĩra kũ mũndũ etagwo Kahĩndĩ agĩtĩra andũ voters nyama tũnũe mwena ithĩnjĩro Modimo huko ngugaga atĩrĩrĩ itingere rĩrarũgama that is it itingere ndagĩtiga prime minister mũrenda akaruta wĩra ũrĩa ũngĩ na he handũ njugaga ũngĩthi kwa IEBC mũndũ etagio kĩbandĩ na voters card ndũkĩreke ndĩkie na signature ũkarũga nyamũ iria ina waihũra ina wairibo namba erĩ itanathi kũrĩ mbaĩ tondũ ndina kĩũria very pregnant rĩ nĩ akarũgama 2027 ongorwo eho rĩ karũgũra ta rĩu reke ngũrie ta rĩu mũthuri ũyũ rĩ ũkĩnjũria atĩrĩ Njũgũna wa Irimũ ũkĩnjũria atĩrĩrĩ Njũgũna wa Irimũ no ahikie mũtumia wa kerĩ ta njũria kĩũria kĩu njũria no ngũrie ũnjĩre nĩ mũnyinyi no ahikie mũtumia wa kerĩ tondũ nĩ anjĩrĩte angĩgĩa indo na agacĩra no ahikie una ndakũria kĩũria ajũria ini okay good kahena kare andũ mũrandwarithio andũrũgame ndĩkie ndĩroria atĩrĩri mũndũ ũyũ ena kĩama ndũkĩreke njokie mũroria nĩ akarũgama ta kĩama gĩgathi thabarĩ kĩama kĩa ODM gũtirĩ ogani itaruta wĩra kĩaya no igua gĩkinya kĩaya gĩkinya njoero tũthiĩ kũrĩ atĩrĩrĩ mbaĩ Gachagua rĩ nĩ akarũgama 2027 ndamba ndauga atĩrĩrĩ nĩguo nditie njambire ndauga atĩrĩrĩ kiu tiga kũrutia nditi ndagĩka ĩmwe tondũ tau ndakũria atĩ tau twarĩkanĩra ngerekano ya rĩrĩ ya mwanake ũyũ twarĩkanĩra atĩrĩrĩ tauga ndakũria kana no ahikanie anjĩra atĩrĩrĩ anjĩra tondũ tũnakorwo nake rĩ
ananjira ngigacira na kauga ati ona rika rĩake nĩ rĩhikĩtio na atatu ina ndakuria kiria very basic muthuriti Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nyakarugama 2027 gutire kindu kigiritie Rigathi wa Gachagua gukorwo barotini so far. However, kwina andu aingi athuri na atumia mehare iguru aria nao mangihota kurugama, andu ucio magaikara thi marikanire no ukarugama umwe marugamane na President Ruto. Ndacoke kirio yakuna njira njega muno all the men capacity ya kurugama intention yes yanyu yes nigucoka nikuguithia His Excellency the President. Intention kejokerere ciugo ciakwa intention itu ni kuhakikisha ati 2027 ni hakona coalition ya presidential candidate na team imwe iria igakorwo ikienda ufight yo thirikari. That is a fact. No Tondu riu we no wada irio tutiraga makoja twari makoya thirikari, you know by toni okireri itikira tugucokia kiuria ndiraria uhoro wa matha wa kare wa karwa ndari uhoro wa Kalonzo ndari uhoro wa Eugene ndakuria Rigathi wa Gachagua ni akarugama 2027 ndauga is a atiri. very straightforward Thank you question. so much. Na nikio nikira kuria tondu ndirerwa atiriri wewe mwari wa itugati nuhetwo muoho na coro wa guthii kuhuha kioneki kia itugati na tondu kihetwo igiririki ucio ri Neguo ndari arakwira kana akarugama riu reke ikuire thaici kiria urona auria kiuria kega muno kiria turathi gwika wa munyoro kiria urona andu magithii wa munyoro no kona andika ni twaririe maundu maingi na twarora matua maitu maya tugutua tugithii na mbere ni matuta macio maguthi kurania atiriri niki kingigiria Rigathi kurugama niki kingituma Rigathi to athikuria iguru masapoti mundu ungi. Those are the hard questions we asking now in wa munyoro na hena ndama nyingi turarira na ya mbere onatigana ndama now it invites the second question. Yes, okay. So kugu aracokanĩria aĩkwa matwareko. Thank you very much. You know ito ndũrĩ Nĩ wega mũno. For instance Thank you. Kĩngũĩre Kĩbakiri ndoigĩte nĩ arathiĩ gũtwara Gĩkũyũ kwa Wamarwa kuma hĩndĩ ya DP nĩ tũmagaria nginya ngaro ya gũkũ Gĩcũkũ twarĩ na twarĩ nginya kũndũ gwĩtagwo nĩ ndarikana kari twarĩ kwao mũciĩ hena mũndũ wĩtagwo Wajakoya ina ndaci gũkũ na rege twaina twagũrũka akiwa nenda gutuka president. So that could be a very basic question. Utekori horo wa coalition ni tondu niwe niki tondu niwe uracokanĩria Agĩkũyũ nuga kuria tondu uri thiine wa coalition tondu we niwe mwaria na by the way niguonete muno by the way ndagũtarĩria ndona uthiĩte 10 radio station and more than 10 TV stations kwaria muno ndũĩ ndĩrakuona no true of us niguonete itiguo na nĩwaria itiguo ndakuonete tondu nĩ acokanĩria Agĩkũyũ ri aramacokanĩria agatwara itondu no nginya korwo nĩ amacokanĩria akĩrũgama akonda akĩrũgama ri kuguo arenda acokanĩria Agĩkũyũ eke atĩa nao jokeria reke joki kiregia ku thaici twina we haha one of the cards on the table kadi imwe area turenda go push on the table try explore very highly gukwira tu uri tu deko imwe tu one of the cards twina on the table turauga atiriri turenda gwitara na gwitara ku ni kuga atiriri one of the options on the table the president Rigathi Gachagua na tuwe deputy from Western. That is one of the cards. Urari horo wa Western matire masha urari horo wa Natabea Leure, you know mention names Eugene, you know Natabea. Okay. I mean we can pick one so of the two okay. Listen, that's one of the cards on the table. Niguo riri heka undu turenda kuga gikugi gituri ithuiri ugo tuhana ri twitare one by one twitare haria na tuge twathi guthii twi hamwe kauiro akaturairwo ri kauiro keho kauiro ati onatiga kuira I'll stay on your case nona woiga gwetara urari horo wa numbers twari horo wa numbers so urari horo igie votes tondu hena horo wa votes thaici registered votes iria twina cio thaici as at 2022 tutaitogereria isi tukuya ngai atuteithia haha Gĩkũyũ thaici the 10 counties already 27 million 10 counties tutongeria Gĩkũyũ kiria kiramu kiria kivoi kiria ki Mombasa kuria Band Forest Moi's Bridge na Kitale na kiria ki Western of the 7 million ri ndagitari Baeri
nä må ramenya nä aigana maramå nyita mbaru good nikio turauga atiriri ithuĩ bata ũrĩa tugire nĩ gwĩtara nĩguo mũtare må gä kå å ramå nyita mbaru no taramå nyita nĩguo tuge atiriri tũthiĩte kuoya gĩtĩ nĩguo na må gä kå witũ ithuothe rĩ tũraita kura haha tondũ må gä kå nĩ atũria atiriri ithuĩ no twende tũgĩthiĩ rĩ tũkorwo twĩna mathabu ma kuga tũngĩtara na kĩama gĩkĩ rĩ no ũngĩ tũngĩnyita nake tũnyitane twoe thirikari ona iga kĩũria kĩa Njũgũna Mũhohio mirioni 7 ona kĩa Ngũrũnge nĩ mũrahĩtia then you don't have experts in your team you are 8 million ndaugatĩrĩ icio nĩ iria ciarĩrĩ ongerera cia diaspora ndĩrenda kwaria hũra rĩrĩ Mũgĩkũyũ wothe Kenya kuringana na statistics we are 8 million for conversation rĩ rĩu reke ngũracĩrie 8 million good 10 counties igĩcoka 8 it is so 8 million then tunyite for example Western Gĩthii and other communities twĩ hamwe ũguo no anyita all the other communities tunyite that is ithabu rĩmwe rĩarĩ on the table. Let me just clear to you very fast and it is workable. We have the figures, we have the mathematics. Gutire hĩndĩ Western ĩrĩa yahũrĩra thirikari ona hĩndĩ ya Kibaki yahuria Kibaki tũrarĩ opposition. Now listen, reke tu ngũgũrĩkĩrie thikĩrĩirie mũno nona nĩ gũthikĩria ĩyo nĩ ũrĩrĩ wega that is one thing that is on the table currently tuge atiriri nĩ tũtirikio mũtũ ithirwo na gũcokeria kĩũria gĩaku hatina thĩna nĩguo twenda kuga atiriri of course kuma tene ifuripaga ukona 80-20 right between tau last time twaheire Ruto Raila akiona cigana ona hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ Raila Uhuru Raila akona 10-20-15 icio nĩ twacihe ino ndona me thirikari-inĩ 10-5% no rita rĩrĩ mona nyingĩ nĩ 5% 5-7% tundu andũ nĩ arakaru magakĩrĩra thĩinĩ na bahati ya twĩnayo ithuĩ rĩu bahati ya twĩnayo system na ngiuga system nĩ mwamenya ndĩrauga system ĩtĩkĩtie ati gutina thina Mount Kenya ĩtĩkĩtie ati munene mahĩtanire na Rigathĩ ti Mũgĩkũyũ metĩkĩtie ati Mũgĩkũyũ rĩ nĩ ta itwendaga na nĩ macokeirio Kindiki nĩguo metĩkĩtie no matio Mũgĩkũyũ akiraga akarakara agekĩra mũthenya rĩu thĩna rĩ do it when you become analytical we become very serious. That's true. Bye. Niki gatuma mũciĩ ati Agĩkũyũ othe me hau why are you so convinced na meciria macio ma kuracenjirie woima thirikari they a month nĩngũkwĩra 2 nĩ kuigana marĩ thĩinĩ wa Central Province na ndakuongerera even a million actually even count 10 million for conversation purposes nĩ kuigana mekwanyu ndũĩ we ona ndũrĩ wa Central nĩ we diaspora we nĩ we na Ikuru ti Gĩkũyũ nĩ we Laikipia ti Gĩkũyũ na andũ angĩ na Laikipia. Central Province means, if you don't know, nĩ Nyandarua nĩ Kiambu nĩ Murang'a na Nyeri na Kirinyaga nĩ ũguo Embu Meru na Tharaka Nithi ti Gĩkũyũ nĩ ũguo so now reke ngũteithie wathiĩ mũcemanio ũcio wanyu we have 8 million Kikuyus. Only 3.7 million marĩ thĩinĩ wa Central Province. 4.3 million they're in diaspora, including your place. Nĩkĩ kĩratũma mwĩcirie atĩ Gĩkũyũ kĩrĩa kĩa 4.3 million interest ciao nĩ the same na cia andũ aya marĩ 3.7 million. Hekaru ndaugire ira. No, onake gũtinda tindĩkĩre. Closer. Yes. Don't know kid and I'm approaching to you. Well, that's true. Todwe, you are a doctor. Yes. Ogyoka kwa kade nori. By the way, tutiri zona godo mwanake. Kwa kwena kahua na gĩcini na machani. Niwe kieni gotire. Yes, true. Gutu kwena mahua mabeniko. Rek para the board of Kenya ashindu kore mwena wa Naikuru ri. Ithuĩ na kieni tutiatire tondu ithuĩ twari cash crop was only by Rethram. Now, mundu imorori nurecirie ena horo wa GMR horo ikie kahua na machani aya gutira tindikire numana wacira wa Karani tondu kuu nikuo my brother witagwo Kanyugwa koragwo kundu witagwo Majani no anyita na jini wake kuri kira mathĩnia nĩ njogu
So do you think that mundu ikiabu arathini undu umwe interest ciake ni andu aria mari thiini wa Laikipia? So when you say that you are going to mop up 8 million Kikuyu thinking that megukari kuri inyuiri atia, reke rujoke gucokerie ini guri mu mutikaragie muhana getandu muguthekererwo Yithuno kire kiriga ya 2022 gicini iyo nawe kuhiki wathi kuri baba ugatuika na boga points tiko baba ina 6 point ndokara kare ina 6.9 million tware azio might tubeta azimio azio tubeta azio tubeta azio might 6.9 million are mahotire thirikari ri bayo urona ri uyu ramuona ri mara 6.7.1 million. Do you know ni andu igana mataikirie kura? Half of them. Ti half. Ni nenye da gutuika numbers. To ndi da gutuika ga embara. Ni ndi da nikio wajua gemuruga kama matiko tia makiwa 7. It is 8. They need to check their maths properly. There was 80.4 million ni jogona. Ado mataikirie kura githurano tondu ni ndi da tuika involved na githurano takira kiari. Ni da kumenya. 8.4 million ni mataikirie kura. Now, baire ukuga atege ku ati milioni 8 gaikia ri. 8.4 million niki kiratuma ici ni makaumira guikia kura, whether kana they are Kikuyus or they are not. Kugo it means koro mundu uria wiga atiriri nieri ndera gutuka magitikia president no gwenda guthurwo ni andu aria mataikirie kura agetukire president ono gaina 8.4 million votes registered ucio niwe aria matangeumirie no mangethure president. Do you think andu ni arakaru ati 8.4 million ni makaumira guikia kura? Nda guthokothania no athokothania jo kire maundu meri no wacira wega no tiguthokane these na by the way ici ni issues tureka atiriri turaikiria andu niguo makiaria ri magacira. You are right. First of all, ara mataikirie kura ri kindo 8.4 niki marorie the two choices makiaga for many reasons. There are many reasons twekire analysis ide yo tukiwa nikiatumira andu milioni ya mathike ku matigike kura. Some of them they are young people, they didn't see the need to vote. Others they were just ni mano getio ni maisha agi makona maita ni maritu na all that wahora biada and no. First of all nyabe gurikirie guri atirire hari county ile tuciita 10 cia Mount Kenya ri nicio milioni 7 cirauma tuongerera diaspora nikio juge tutinata ikorokia kigigio cio kainyanya nyabe just for clarification orie kile kiega muno Laikipia ri na Ikuru witu ri kuria kungiri do they count themselves as Mount Kenya kegucokerio muthi we are Mount Kenya in terms of thinking lekeru gwiro ria ndiaririira ndeu yatiriri gwitu kuri karejiri niguo wigithi kwi Baruya kwi Turukana kwi Maathai kuri andu acio nginya Ikamba na ndeu gira atiriri ira 2013 twari hamwe na karejiri na 2017 na 2022. So you referred to yourself no as a story? No, I was just saying what happened in Nakuru now. Niguo ndeu atiriri we were together na twari hamwe ri toni ni andu na mida ndara yana uri ndeu atiriri this time round I couldn't ukoro hamwe doesn't mean mundu ndai na haki ya guthikia makirie kwenda democratically na mashagro ne uria mekwenda na tukona thayu. Those are the words I said yesterday. Problem ira turano na eba na ndina tondu riri njuo ni mutuka very mobilized na ni wega. It is wrong kugate Mount Kenya it is 7 million. It is not. Okay, it is 3.7 million. Oh, okay, ndakunyita nuru no ruri I hear you na niki okay ndakunyita urenda gwita difference ya riri tondu ndugatiriri ati aturauga mumiro ri kana mutharakari kana uri muta mweburi tugatiriri you know siasa cia bururi uyu ri ni it's balkanization ni juno ugu ni kigo kiuru muno kogweta no ni gukuri ati ukiuga weri tarugwe nduruga wari MCA ni Subukia Kabathi wathuritwo waumite north kana south wathurirwo niki well etodo no kuri umite well daumita huthirio tondu wako acha ya mimi bro thiro rekiro ando utakieni ri okay we keguheri utakieni ni uragio atiriri uragio urwa east kana urwa west wathi kinango buri ni uragio we wa north ka we wa south niguo rajita no na Kiambu tugithurana ri o thurana gira Kiambu ni uragio we wa mweno wana gukurugo ngoi kana we mwena wa kule mwena wa thi mwena wa thi kana kianda giki ndukuna o he point uragire gwikukinyira no reke gusamariza no ni ndirathina ni rathine muno ni reke guhuthiria iro cio for the purpose of politics in Kenya. Leo kurekerie for the purpose of political mobilization in Kenya, we refer to Mount Kenya region. And I can tell you today, nikio turahura na mono ithui kumikishwa gutire kundu istiathi.
ku make sure Mutharaka na Mumiru na Embu na Laikipia na Naikuru Mount Kenya bastion nikio turapaide because for the purpose of political mobilization kuma hindi ya tene ikogo the yako kihamwe na nikio tura avoid listen nikio tura avoid station ya Matiba na Kibaki ya Gikukia kia Nyeri na Gikukia ya Kiambu na Murang'a watura nakura na nikio tura ugatiriri leke tukorwo na basket na by the way we under no tutirehenia Njuguna no urieki tafadhali tutirenda kuga ati ithuĩ nĩ twĩna gĩkũũ gĩothe aca gĩkũũ nĩ kĩa Ngai na o mũndũ ena hakiri ciake no turauga atiriri Waihũra witũ Ruto has handed over literally president arahandire over Gĩkũyũ a mobilization tool literally with his own hands out of kwĩciria nĩ mahĩtania na Rigathi amũrute ĩratuĩka a point of mobilization na ndirauga ati sympathy kana ki na ndirauga ati ũrĩa wothe kũhana Matoihora I can tell you today. Dego ni to ni twari kuna no ithiwaya. 2018. Twari MCA atatutu na Nakuru County Assembly. Aria twajirie campaign ya Ruto 2018. Twagutha siasa miaka ena. Na ndeke nguire uria tweririe andu Ruto ni akahota 2022. Ni undu uria mobilization yajiririe county ciothe 10 niguo gwathire Waihũra. Andai kwira atiri umuthi twikete nawe haha nini ndeke. Waihũra na haha ndikete nawe haha. Ndira kubai gatagataine gakwa nawe na Njuguna ni ati onani by the way ndaro kama yake thura 1997 yes so I'm not a young man. You're very good. Madam Bashola Atarari we had presidential candidates but Kibaki has come from Nyeri as a presidential candidate and Kibaki so is your candidate going to be a presidential candidate to dogiga nania maundu free flopping ekugata to ugata kire gatumi adwa Nyeri yeri iyo to ikagia good yo nona good to ikagia good sawa kwaja good Njuguna utakuwa no githuri tomekaga uguo itawa 10 years twakomagana Kibaki andu aria afford for the city unity mwana wa Kibaki mwana wa Matiba. Now if you're not going to have a presidential candidate tell you a presidential candidate will it make any political sense? Yate ugiatiriri ndamwira atiriri muthie kuria but I'm not a presidential candidate. Na kiuria kirorarega gucokia to dina kwira coalitions. I'm not interested with Kalonzo aturagwa agagia kura 100 milioni mweciwe no nda kurete Rigathi wa Gachagua ri ni akarugama umuthi ni ukwira giku enduka tore ndori uyu na munia Rigathi wa Gachagua ni akarugama 2027 by tondu ni weneki where you are core wewe thini wewe riko wewe ni urahia bara niko hia bara nikio ndauga atiriri haha niko hia bara ndauga atiriri Waihũra no agwa Waihũra kongo gutire mwaki Waihũra abotire esi ni raino kwa nje ya ODM abire kuga igua abire owe mwene abauga atiriri ati baba rakaguteithia Ruto owe mwene wa mutindikana Waihũra we mwarimu murumu wa university we admitia ke baba le ya karuga Ruto hau twarikanye naho turi na utende rekadeki tutwerekeire gutiria twakuria atiriri tondu we ni mweine twatigana nawe haha na no watuire githingo mundu twamuheire ataiho icoka tukibura atiriri ndio atiriri no ndo tuyawe aya ni ndokite kuheana uhoro na kuga ne tweka ate wakita tu okurutia nditi no ne sawa no riu thenda wokana ithu tukwehariririe ndakuria kiuria very basic yes ndo kahurire ngatiriro ati ni muratwara mburi ndakuria kiuria na by the way ni turatha muthuri ucio mwacemanio mwire twina njenga twaharirika wega na tuona taturona kuria murathi yes korwani na uhoro ni tukumwita kimuri niguo twarie maundu mathera ndakuria tiriri ni akarugama na ndiakuria coalition ndakuria ni akarugama giti gia president ndagucokeria kiuria directly ndu wa muthikiri niguo andu makwaga atiriri kai turacokaniririo tutwarwo kana nie ndirarugama kwa muhiano Uhuru wa Kenyatta 2002 arugama tikiti kia president ndarugamire 2007 ndarugamire akiuga go support Muthee niguo na akirituka 2013 akirugama niguo so ndakuria kiuria so is he contesting ndakwira giti gia president 2027 uthikiririe wega na ciugo ici tondu yakwira kaundu kare the most recent gitama kimwe kiria tura consider umuthi na mwiko wathikiririe ni kiu however please Waihũra tukiaria analysis ri to university you know when you say however Waihũra wana kuthikiriria however it becomes it becomes an
a hanging statement. Wamunyoro It becomes an incomplete statement. Atiriri. To dakuria teriri. Dakuria very specific. Dakuria teriri. Rekaze wa Gachagua ri. Nyaga akoire thei-ini. Ndakwira atiriri. Ndirakwira ati ndama muhari. Ndakuria kiuria teriri. Rekaze iri. Kana sa. Nyaga akorwo irebe-ini kana cha wakora ka support Kalonzo utwire. Wakora ka support wenwe niguo gikuyu kimenya atiriri. Nima goro na meciria twithutha mwana witu witagwo Rigathi wa Gachagua niki kiri itu hariwe bari kunjira oguo Waihwa ndakwira atiriri Wamunyoro consultations continue na ndamere iguru tha GM yayo ri ni uragwita yari twene guku tunyite western na gitu tukwa rucini ni ndiraria you know nawe no thigithura no atiriri we Waihura no thigithura lani mate ni ndiraria ni ndiraria horo wa baruya warani mate ni ndiraria horo wa Ikamba ndakuria very specific Rigathi wa Gachagua ni akarugama gite gia president. It is being considered. Ni ndirauga running mates. Nio urwabe rwaka. Todo no ngiro. Nawe eri. Onandere omo no twira ni undu mutareka ni undu mutaigwanire. Ye tumuhiu. Acha. Nawe mwende twahithania ari ucio no wakauga. Na tutonyere gatano ri. Murigire mukane mubai. So bathire akaruguria bathi atatuka presidential candidate. Leu nona between now ginya me hena merita iri. Ohoro cio no akorwo hita wothe. Giturehe atiriri ndagitari tondu hau anga tutihota kumukania ega. Mwina maundu mura consider. Mundu gwitwo Gachagua gutuika president, kurugama president na ationgi. Ucio nginiriri. Na unyite wega turaugire mundu acoke ekire kiama giake hinya kiama thakaru nginya na Libradi niguo hena kia Ojino Wamarua hena gia Kalonzo Matiang'i na giake gena kiake kuria ciothe cio Matiang'i ti wa Jubilee no Matiang'i hena kiama giake already Jubilee no ngituthiga tukumigweta muno turi na mundu maingi muno Matiang'i hena kiama giake kia kuria no nginya ona kio ni na kena kia Jubilee point yo ni riri othe ma twikire ciama citu hinya na nikio twina ihenya ria gucoka ithu tutumite tutai na thurwari tuthi tukona kiama gitu tuokari turore factor ici ri ihura arahuriria tha ici na twina miaka iri ginya githurano nona tuthi turore factor icio ciothe turore mathafu ma mothe tungimbekira haha ri ni simulation iri kwingiuka na tukiria simulation ni njuguna ari hena kindu gitagwo keki ya gitaifa keki national keki yo ni president ni deputy niguo he prime minister kwa muhano deputy ko ni guthi thuru na hena ma speaker Mary ni ituro ciganona tugi atiriri andu aitu niguo mundu uratuye mayori twaje kugayana iti nyingi president andu etatu airi ana marugame president ri tukinyitana keki ro tugayane wega gatagatiri tuhe ekaru muiku aratuirire Waihura uthikirie tungwire tugithiruka turaini maathi ya tukunya wagweta muno ndumekweta ni ndakuria ciuria nyingi aratukunya mundu akauga atiri bye mumikishua mwike itafurita ria kugwa muthi mumikishua ni mwanyitana no mukinyitana mwike round 1 undu urathira na mushid na giti undu kirashidwo ndagucoke kirege hindino leke hanini leke rugama hanini ndagitari hindino mundu gwitwo Gachagua Matiang'i na mundu gwitwo muthurira wa kindu gigwitwo ta mwitira Mubaluya na Tembea na andu acio ngeingi o mundu uri na kiama giake ri mungigia ciama icio ri Gachagua gie kiama giake na Ruto akiri na kiama giake kia UDA kungigia na miario na kunanwo wegega ri Gachagua na Ruto no magicokia ndugu riu toru ni athie na thurwari riu reke kwiro muthi twina andu ingi muno akwaria nao no umwe wao ti Ruto twina andu ingi muno akwaria nao na wa magweta andu mekinya oigatire ni maiyo mairwo tondu ni mutiari na mutiari na thurwari riu mungicoka nayo ri hatari kia maiyo ri ndugu no igi mangigia ndugu andu ayo othe mararoka kuria kianda ri kungithia atia gutrust mundu gwitwo president ira iciri no hoko hena hinya tu yatwire maiyo na hikata Gachagua wanyita ni kuona ari wiki na na MP akikorea mekire akigata Gachagua kiuria tiriri handu hau trust mundu ucio ringiri na hena andu angi munginyitana nao ri tikaba muthi munyite na ya like minded fair na oho de ori tuko ya Sifuna na Babu Wino no tuko bibilia handu ari utanoka kuregeci iri
koguo na kungithuka muno baba na kungithuka muno baba angirugama ri tukiuge baba ri ni anageria maita maingi ithugeria kura no like good so papa yanyu ni kuheria Ruto papa sito ni kuya thirikari ni kuya thirikari waihura to university no ndakuria terere so kwina agenda ingi tondu gaterere murerwo mutare mathabu mwega muguo tuwe thirikari no gutire handu ndaigua kiuga ati niguo mwike atia wega niguo tuwe thirikari niguo tweherie siasa cia deceit betrayal ciothe uria maundu mothe mathi na mbere magikagwo na mbere iyo ni language ya Mukenya okay good economy yothe maundu mothe mathi na mbere riu ekiuria kiuria very personal yes mushara waku wa mwisho wale ati mushara waku wa mwisho wale mushara wake wa kurihwo ni thirikari wa GDS kurigana na ndaugire no ndo ndakuria it's not what you wrote you are live there ndandikire marwa no ndaugatirire koguo mushara waku wa mwisho wale ndandikire marwa is it a month and do you know what I said ndauga ni ati ndauga ndo ndageria kuria terere idukuna ni washererwo muno kwari uguo raria uturaga woyaga mushara wa thirikari iyo korwo no woneta mahitia indu gakiumete mbere thank you so much kegucokerie waihura turu no wajuria maundu ma mothe mahapenire kwa July nigukuhe tu no wajuria nona June kiundu giki kia Gen Z nikio kiarutire kaundu ru kare kikahithitwo gakianjia persecution ya mwiko thirikari yajeria June hindi no maminista mafutwo ithu tweciria ni nomo maminista ni mafutwo tu Gen Z ni auga mafutwo tuhamwe ginya hau kuma hau ri tukirora aria macokirio ri amwe na witu magicokia tumicobe no aria magioka ndumetheri inya cia ODM first lady flag no akiuga ngani ti mwega aria itu the strong ni mabe mathi no mare ho tumicobe first lady signal criteria cia ucobe ni ucobe kamundu uguo ndari unduruo na ndanginyita ndo 10 eke to ihoro ama heavyweight political featherweight ni wanyita boita ko ya ucobe umata atiri aria mare ho abadi mundu urathi uguo bunge toronagia atiriri ai tumekirwo ri no marie badi akiaria no marie Joho akiaria cabinet no merio mathi magatahe mai makire hakiria unyiterega tu no wajurie kiuria ndi twi hari uguo ri niguo twanjirie kuona haya angi magicoka aitu matina coka no aria maratuka macoka ri nio kuretuka mena skado ya kumanako hau tukimeria turi hau ri thogo ikianjia kuri andu aria mari na itinene thirikari-ini ngiugu ni ndikuria kwa details no ri jura tuonire ukaje kuona no aje guikari uguo coka haria coka haha kaundu keho especially andu aria mokite thirikari-ini marute wira wa thirikari aria magiukite agikuyu kuruta wira tora wira itu ari very senior gucoke kire ngwira wathura nie tu ni ndirikanaga ndaja kugio mundu wa mbere ndethire gwetha niregathe around July ngithi kumwetha uguo ri thina niguo cio mathani manjiririe nigutikie matiraniria ikinyitana nuo cio kuharurwo waura ngwirio muthi tu nwega kwaria ithu aria twari thirikari ni thiini advice ya twaheanite yari ehi onogoro he kaundu gatiaga gari munene thie TV ni muthenya umwe uge mundu ni ahitirie mahitia maya no nyundu wa kibururi ri ni ndauga ni ndimureke athuri ni moka ndauga ndimurekere that is what we had advised kana hiya kiuge rorero rumufrontire mundu ngikana kau kana riri onoke ugitumi ithano ciariri ngima wega itumi ngima andu moge he ogo ni ugwa gwika ri we nyita mundu ungi ni to understand it never happened to ihura niguo ne he kaundu kahithanitio kuma haure haruruka na kimiro ni kumie kiwe maundu ma makiragwo kuma hau niguo ndenda gucokia kiuria kwa ni mwene hiti ori ngeje kuona he kaundu kathi na mbere ungirora Facebook yakwa waihura ni ndi mundu wandika maundu mothe mathia na thirikari daily ndandikite andu daily ngari ha mundu every day you must put a post ura thirikari ikite ndakwira ni ungirora the last time I posted kwa July hindi yothe gap agikira ngimenya ni ndingiaria kaundu waihura wi muira ukihurira thimu we ujite njuke kimuri kindu twari uhoro wa miradi ya thirikari ya Mount Kenya ndakorio waihura no ngurio ndi mukigu hindi agacagura arahururwo ni nie bai haha thina maratathi ngiuga uria barabara cirako ni ngikira no hindi ra waihura kurakinyia December ndathire kuhea thiku inya
ni ndathire Christmas ndehingire 25 26 27 28 ciraini iria cia thungia ndathire handu we okay. riu wenda kumenya kwa ndathire niguo muthuga wakikora kuwe nawe ngigona kairi kitu ndikerie kurikirie ni kurikia ndarikio ihura ni gwakinya ngihoya muno ngira Ngai nini ndathira tundu guku ndirona nduma nini ndimo wahiro ni yekire political science hanini na nini kuona mbere ugacora ukona uria kurathi ngimenya andu ania mahururwo the ngiona kaundu karia kariri ka umoi wa kugutha ikukiro the strong niguo ukorwo na mundu umwe tu mukamotho no aya ngothe me furati hindi iria waihura nderoreire TV ngiona mundu arugama akiuga kuna watu wako hapa wanafikiria hao tu ndio wanaweza ongoza dalili kana kura ile toikiriire na ni ithu turerwo riu ati no ithu turecia no tutongorie oma okay secondary ihurari watawanagire twani giuka ona yo ndugatindo kimenya hau kimenya atiriri ona niiri yo tuge tukimenya thank you so much kimenya ndira mara teke nguri kiuria giki na ujokirie kiuria giki wega muthuri Rigathi wa Gachagua koda impeachment ngimira thirikari-ini yes or no no ndagiumire agimire weri tigana Rigathi ku impeachment ri we ni ungiarizaini thirikari thank you very much no ria kiuria kiega tondu kuna andu maroiga atiriri bairi nduhenaga uhoro wa ma riria kwagire na maja ya the department that you are in wira wanyu wathirite July so it means kuma July ndware wira all the way nginya hindi urauga ni December ati reorganization ya thirikari ri the way agagucia nyamu yanyu ndio ikachoketio ICT we utiahotire kufollow wega ndukuona tari also deceit gwiro ndumwe waihura tondu ngwiciria andu atuko mwena wa Gachagua ri andu ni makona maundu maingi muno na ithui gwiro ndumwe ni kede tukautwira ndu ni wetu nawe gwiro ndumwe ni ndagitari tu nake gwiro kiuria waihura oria kiuria kiega muno ikugucokia directly ni gwira umuthi kuro Gachagua ndaigatirwo ni tungiamenyire hindi ya Gachagua igatirwo niguo ni ndamenyire hena njama ya kunya mugikuyu thirikari-ini na mark my words twi haha nawe ona gikuyu kiria gikuingatwo wira the next 1 month PSs ma ambassador ma ari othe me parastato ma chairman ni njui ni ndina information tungoretwo kuo no ni ngigia courage ya kuga ni mutikunya tagitono ni mutikunya tagitono ni guthura wa thurire na njokere ringi urarokeria haria makagirio ni mundu wa kwandikwo ugitiri ho kugate nie korwo nie Rigathi ndaumire so nie thomete maundu ma ndamathomie kuma June na ngamenya maundu maingi turu we ni arataitu nawe andu uguo gathio ngamenya maundu maingi ngimenya haha he system ya kunya mugikuyu na kabitaness kangi na ngimenya ni ndo wa Rift Valley uturito kuma miaka mingi he handu tumire riu ngiririe handu njui ngiona ni mundu yarurumuka ururia wa tene ngiriria no ndimuhe maundu maingi no igandika ibuku ni hindi Rigathi ngimenya ni waihurari ugakiandika ki aikori Rigathi waihura no aruto gite kia deputy president ni kuria maundu ni maje kuhana tari guthio ngimenya ni niu okay kawe ukirita ki reke tukehe gicini atiri gicini ona kuri uguo ri na niweka wega muno mundu gwitwo ndagitari Mbae ni watariria hau wega na tatwiri atiriri mundu gwitwo gicini o gwakiendera igwe kwera no atiriri na tariu irahe andu turai na athuri angi maroiga atiriri Raila Odinga na batoni yake othe umuthi uyu ni o muhiana wa igana kwa igana wa Njagathi Raila hafiu ngoro-ini yake thirikari-ini kana mung'ethaniro ni tondu njiguire tariu umuthi gwatuika mundu gwitwo Rigathi ni ekwaria kwerwo atiriri Rigathi ni hindi araikarira giti na ngwiciria forum iyo twi nawe Rigathi ni hindi araikarira giti kia opposition igana kwa igana hau forum ino ndio kana kurumagiria meri iyo mwiha fiu wambere njuge guconsider Mbae na igahire harugite biashara ya matumbi ma kwirwo muno na andu makainvest muno thutha mĩeri ĩtandatũ gũtuĩka gũtirĩ biashara ta ĩyo aya nĩ matumbi ma kwĩrwo aya na wa Munyoro muona Easter tondu mũrongire inyuona
inyuĩ mũtirĩ tũrũgano tũrũ tũthũkagia ondere ti mũno aya nĩ njaga therĩa inyuĩ atĩ gacu Ũyũ mabotige. niĩ No nĩkĩ kaĩ gũthiaga atĩa gũkũ? ũyũ githĩ ndakwenda ikumi na ici starting point ndoiga atĩrĩrĩ ndĩrenda kuga matumbĩ ma kwĩrũ-rĩ gacui gatingĩciarwo rũcinĩ aya metereire itumbĩ hwainĩ matingĩona rĩrĩ maroimire thirikari-inĩ atĩ na nĩ moka aya nĩ bitterness menayo ya kuma thirikari-inĩ mũgabutwo nĩ Ruto mũgatũrehere bitterness na twĩmenya irima rĩu rĩ thuragu mũraruta thuragu mũkĩenda urenda kuga atĩrĩrĩ opposition nĩ ĩrĩ ũrugarĩ ndo opposition opposition ti kuga atĩ thirikari yange barabara uge ndĩgakwo ĩtũ nĩ kũ opposition ra opposition mũndũ aruta thirikari mahĩtia macio bae araruta nĩ aramamenya tondũ ararĩ ithuĩ tũtũra nja na ndũgatũigĩrĩre Gĩkũyũ ithuĩ tĩ Gĩkũyũ nĩkĩonete ũru we nĩwe wonete ũru ithuĩ tũtitũra maraka ma Thubukia ti mabae Thubukia aragĩteithĩtie na no ũrandĩkĩtwo mũtigacoke kũingĩ angĩkorwo tũgũthiĩ na bitterness tũgathurane no arĩa ndĩroigĩte atĩ tũthiĩ twĩna mĩaka 20 kũhararaini atĩ Raila ndagathane ndarĩ thirikari-inĩ mĩaka 20 tũtikwenda ũguo Gĩkũyũ nĩ kĩracenjia ongo mũtiramenya nĩ kĩracenjia gĩtina kũngũĩra andũ acio maratuĩkire maminista na mbae ndaiguiga atĩrĩra haha atĩ nĩ mĩcove ngakĩrigwo nĩ twana twa thikũ ici twana tharĩ nĩ tũrangia njuĩti akĩgweta mĩcove aragweta Mũthuri ti Kabogo acha ekuaga na kũrĩa mbere digiri ciao nĩ cia natharĩ nĩ twana tharĩ twĩhagwo digiri twa graduate mauta wĩra wa wana mũno kũhumba ciana tũgĩthiĩ BB1 atĩ rĩu Kabogo nĩ twana natharĩ tũgĩthiĩ gũtiria nĩguo tũkorwo tũgĩtiria harĩ Dr. William Samoei Ruto no ahote gĩthurano atarĩ na Gĩkũyũ reke nguĩre projection yakwa gwarũgama candidate ici o acio marũgamĩte okorwo matiang'inde kũrara borithi agĩthiĩ na arĩa tia ngazi arĩa nja Raila agathurwo nĩ awe na gĩcini ndagĩkũrire mũno base yake ona ũngĩũria mbae ona ndiumĩte kĩndũ ithuĩ twĩ ODM tũrahotire kũruta Rigathĩ thirikari na maruti Kenya singo wiki igĩrĩ wĩna handũ ũrehia gĩcini ndĩrauga atĩrĩrĩ gĩcini nĩgetha for purposes of balance ta twĩre atĩrĩrĩ tũtanauga kana Raila no ahotane kana ndangĩhotana twĩre atĩrĩrĩ ndagĩka ĩno tũraria nĩgetha Mũgĩkũyũ amũtuĩre wega-rĩ ekũ Raila na nĩ gũcokeria gĩciaca Kenya abana ekwega tũthikĩrĩrie Mombatha thingira mũnini wa iregi agĩcerera president na batoni yanyu ya ODM wakona kũuma ndege igũrũ ũgĩcoka kuma na mũndũ ũyũ wanyu wĩtagwo Wanga Gladys governor na ũrĩa kuma Abdul Swahmad governor wa Mombatha kuma na Joho biũ gĩũteti na o hau rĩ tuona safari rĩrĩ yachagia arĩa KICC oneho o mweri wa kana tũgathiĩ harĩa KICC era irari o thirikari yoka KICC makaurwo mbica gũtirĩ nũ atigarĩte
arira boy Kibaki Uhuru riu abo athirika kugure kwa muthuri ucio gutire hindi ari arota gutuika president atiriri wa ukoro tu Waihuru that is ugitonya ndege-ini ri ni koragwo na captain uri uratwarithia nde no kuni kuri maya hostess mario kuma kimuhe irio ona omba ni ndege mayo ndege ni Ruto ri ni president na ithuĩ tũrĩ oku enye mũramuhe irio rĩu twaroiga atĩrĩrĩ nĩ rĩu amoirwo na mbathi ĩtarĩ ao mwakinyire mũtitũ wa ndĩ ekĩrwo maguta nĩ Raila na magũrũ marerwo mume mũgĩcakagwo mũrango-inĩ na mume mwĩnjaga ũguo ũthire kĩndũ mũnguma nakĩo we nĩ gũthiĩ kũhũrwo mbica ya Munyoro niĩ kũu gũtakĩrĩ kĩndũ ũngĩona kwa mũciĩ mũndũ kwa Ruto twathiaga ndĩna mbica Norito nĩ Waigĩrĩru wa Kabaitũ gata kwa Munyoro nĩ kwa mũndũ mũciĩ ndĩna mbica ndwarĩtwo Wainaina wa Kabaitũ kwa Ruto na akanjũria atĩrĩrĩ we mwanake tawe mũnyinyi wĩtagwo Mũngai ũracopotera Raila kĩ ndimwĩra sapota Raila nĩgetha ũkahota oiga ndarĩ acokerio nĩ mũndũ ũcio akire Wainaina ũguo nĩ no ndoiga atĩrĩrĩ tũsapotaga Raila nĩgetha ũkahota you have answered rĩu aya nĩ keki maronera gĩcicio-inĩ nĩo marugĩte no kuga gũthiĩ gũcera Munyoro nĩ kwa mũndũ mũciĩ ĩndũ kura nĩ kũhũthia atĩrĩrĩ it was too soon to me nĩ mũngĩroire stoko mĩaka ta ĩno mĩaka ta ĩrĩ mũmenye kũrĩa mwahĩtĩirie gwĩka atĩa no rĩu nĩ mwaragia mũno ona ngwĩciria mũtigakwaria nĩ ũtukũ inyuĩ mũhana nĩ ngũkwĩrekagia nĩ ũtheri nĩũĩ ũguo Raila arorĩra reke nyambe atĩrĩrĩ reke akĩgũcamaicĩre Waihũra ndũrĩ ngũkũ gwaku ũkwĩrekagia nĩkĩ acha Njũgũna reke akĩgũcamaicĩre please reke ngũcamaicĩre ndagĩka ĩmwe tu atĩrĩrĩ Njũgũna reke ngũcamaicĩre kaũndũ kanini haha na mũndũ etirwo mbae nĩagũbutwo nĩkĩo mena haya nĩũkanwanyita point yaku nĩ aingĩra toka mũndũ gwĩtwo mbae gĩcinire kĩangũire niĩ ndĩrakena mũno gĩcinire kĩangũire wĩra ũrĩa ndarĩ years contract mĩaka ĩyo ĩtatũ na nĩkĩo wonire gũtirĩ mũndũ wa thirikari ogire gũ contradict na nginya thaa ici matingĩgeria thau nĩ moĩra njũĩ horera hau tigĩra ũhoro ũcio horera haya mũndũ ũyũ tũrĩa na nĩkĩo niĩ ndaugire na Waihũra ndakũrie na reke tũririkane njamba citũ wega Waihũra niĩ ndaciarirwo Naikuru PGH nĩguo guka umĩte Nyandarua maitũ maumĩte Mũrang'a handũ hetwo Gataka-inĩ Mau Road guka orire nĩwe watũraga nyama nĩwe watũraga irio kwĩ Mau orire maitũ ya mĩaka 7 nĩ ndĩgathakame kangi ti andũ othe mangĩthoi kwa ndekire na niĩ ndingĩmera meke angĩ megwĩtĩra mabuto na ti ũru wao tondũ mũrũnde haya nai wanyona haha ũguo auga niĩ ndaugire ngũcoka makinya thutha tũke twambe kĩũndũ rĩngĩ reke ngũrĩkĩrie ũroria kĩũria gĩcinĩ kĩrĩ mũcokerie kĩũndũ wega rĩrĩ no merire gũkũ na nĩ agĩthikĩrĩria na ngenda kwaria mũno Raila rĩ aikũhe mũndũ mũgĩ hakiri Raila twamũthomaga 1974 arĩ lecturer mũthikĩrĩria arĩ lecturer University of Nairobi Raila na ici ndamwĩra ka exam na mũthikĩrĩria tũ nĩ kũiga tũrahingia ũrĩa moimonie magĩthana na Raila agĩtonya kanu agĩburuga kanu ĩgĩthira piũ gĩthiro gĩthira ũguo nĩguo mũkuona ndamwĩra gũtũ nĩthomeire siasa niĩ mĩaka ĩna mũno gĩthiĩ gũthomera veterinary na thomeire siasa thikĩrĩria Raila no atutindĩka mũno na ndagĩtarĩ athiĩ akahora ekwamba athiĩ thirikari nuthu ma PS 16 minister nginya kũricabũ ĩgwĩkwo nĩ arendimandi speaker nĩ arendimandi gĩtĩ kĩa DP maparastato na mabasida mothe nĩ mekũharũrwo tondũ Raici Ruto no oete moko na igũrũ othe tondũ atigarithie na Ruto peke yake atigarithie na Raila peke yake gũtirĩ kĩndũ atekũneana ũrĩa onire Gen Z cioka akĩneana treasury haraka mũno ekwamba Raila ekwamba amũkĩre indo ciothe cigĩtwarwo kũrĩ athuri Sifuna na Babu Wine matigĩra gĩtĩ ona kĩmwe tondũ maramenya rũciũ rwao nĩ nja nĩ opposition thirikari-inĩ eko ũguo no arathima
at the right time Sifuna eguthi na mwaki uguo ambatire Raila amujoin. Don't be surprised opposition yothe ikijoini baba agika 6th attempt at the presidency aiterio kura ciothe agatiga Kasongo eika. So that is na challenge ya gutumira kiugo kiu guko ni tuli policy ya kohe tuga president no issue gutumira mishamani ni ya that is your discretion. Fair. You know here we yeah definitely I kwe watho tamerika koguo muti na problem as long as kiteke koyo ni mundu uki otiga president, so you are okay, you people uria muri na itugati muti na thina aikoni mundu uki not president, so no musapoti otiga president na kwira ithuwe timu no yothe itu ndauga Raila ni acokire mwana witu eguka ajiteidi kujoini timu ino yothe twi haha atuike niwe mwagiriru wa president niwe tukuregera kura. It is ya kode ukoro mwana wanyu no ogodariri we pick one of us ori ari angemeho niwe tukuma pick na I can tell you ona Raila na ici arugama nehite na thiruki auge arekira Ruto kura nuthu ya ODM matigakorwo nake matogoito ni Sifuna na Bogoino. You may not have credibility ya kugo when we are doing analysis in an opposing side not rekate so kiuria mugeka hoto ni muga concede defeat any day ni ndari wa mbere kuga ni ndatogoite kabini cia Kenya Kwanza na ngioka guku nukuririkana na ngiuga hindi nyamu ciatara gukuria okire go ngiuga ngakorwo ndi wa mbere ni ndi expert wa thayo ku ni nyendete muno horo wa kihoto ni na ngiuga ithe twahotwo twoka hatu ria mbere na tuge ithe ni giakatia ni twahotwo we say na iberia the same case ni Kenya bedokera the same case oihura turenda aikorwo thirikari ya iho ni kahotwo gutiga kona bara mundu etikire ati ni ahoto. It is two way ithuwe ndakorogwo ndauga haha uguo ni ngiaria authoritatively from the side of coalition itu ati ithuwe ni tugetikira ithirono kia haki na uhuru na kende murie kura ciona cihingurirwo ibandi cioyo kura ihingurirwo andu mathie maikie kura kuma rucini nginya hwaini itarwo na rugama hanini gecini tondu ni mutugo wa mabururi ma andu airu gwikirira nganja moimirira hindi ciothe ri mungigekirira nganja ndaigua uga ni mugetikira uhuru na haki mungigekirira nganja ati indo icio ciari citire ho thiini wa githurano no eka wega muno na ithuĩ twikaga uguo tutigweterera muthenya uria gutire kindu gitakona smoke when there is smoke there is fire thaici twenda kudimari to make sure IBC ni yoka twe hamwe mundu wa gutire ngigina ukija go muthenya umwe gutire ithu na ithu ni twina ugi witu twina team ya professionals ya kuma Muthigenya na riu twoire andu othe Kenya ngima every county twina professional mugima twauga atiriri IBC ya mbere uke handu herigithiro ni kingiyirwo ni agency magirio kuoya kura niguo hau niho tutaimite turenda milioni 7 iria ciho IBC igioka uguo na tukoputi mundu guthi goti-ini kwa ihura guthi kuga ati IBC ndinoka wega ni gwikire August tondu menya yakire August is a constitutional crisis tondu sheria yuwete sorry teteke ngurugamie niki tuma mwiciria ati agency ikora mwana wanyu no you know I have a son. Thank you. I have a son and they may not yes they may even not they are political they don't know ni atu anini ni atu mena miaka 1920 niki tumaga mwiciria makora mwana wanyu ayura do no amagweta tutike subject no amagweta no amagweta hau na amagweta tondu no ko wina ciana ta icio niguo and I don't think tau na ndiuka ni magaikia kura they are not even interested ndaugatiriri no tondu waugatiriri ati ni makarora ni meki atiriri twaugatiriri mundu wothe ukinyitie miaka ya kuyo gibandi aheo gibandi mundu wothe ukinyitie miaka ya kuya kura aheo kura akorwo no uhuru tare masucire milioni 8 ri ndungimoria to mari na kura makiamua kwa guikia no reke maheo freedom ya gukorwo ti mena kura like aikiandå othe mang'ang'anire andå mathi maikie kura no nä maheo freedom gutigakorwo atä rä o ihå ra kwĩna andå makinyĩtie mĩaka ibandĩ cigĩikara mĩeri 6 itaumĩte makĩaga gũthi kuoya kura kwĩna andå marĩ na kura makĩaga gũthi gwĩka atĩa gwĩka kura tũuga atĩrĩrĩ reke tũrathi tũkĩonaga tũndũ tũrĩa tũngĩgirĩria for example ũndũ ũmwe tuna tũtigũkĩarĩria thaa ici ũhoro wa Supreme Court kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe tũrona mbere mũno kĩrenda gũthi gũthio nĩ ũguo arĩa maume hakorwo either hatarĩ na nyamũ functional by 27 kana ĩkĩrwo ĩngĩ
Tarogama mundu gwitwo Bae. Abai mutige athuri nego tukire muno botige gicini utanatiriha nego tiriha turatiriha na nego tukire muno riu muthikiriria ni ambiriria kumaka tondu ndereti ni ragia hoi ndoiga atiriri mundu gwitwo Bae nigetha tutirihe na nä kä å ria kä hå thå må no ngoro-inä cianyu rä hä ndä ä a må kwaria mwä ta arå mä rä ri må reä ta atä a rä twa rä ega å ndå itekå mwä ta wa må nyoro ithuä tå rä arå mä rä ri arå mä rä ria koguo ndamwä ta å guo ti å arå mä rä ria wa må nyoro rä ndå rä rä iria ingä ciothe cingä iguithania ciuge atä rä rä kuma ha going forward rä nä twenda kweheria nganja atä to må haka må gä kå yå akorwo agä tongoria mwehererwo nä andå arä a angä othe rä må ndå witå rä må tirona ta må gå rå rä rä nä tondå wa gå thondeka atä rä rä no må haka ithuä tå korwo twä riko rä rä a må tongoria ararugä rwo no må haka må gä kå yå nä wa bata gå kä ra ndå rä rä ingä gå kå Kenya å rä a kä rä må no njågåna na nä kä ndauga atä rä rä kando na gå thiä tuge no må haka rä rä arå game nä twarora ningä tuge atä rä tå tikende tondå rä rä må gä kå nä aramwä te kå he Ruto tamå igä rä kä twaria å horo wama nä aramwä te kå he Ruto 2022 27 nä araugä te yako 10 ndakwä ra å guo tondå athå niä no njaria å guo tå nä njå no rä u rä no tå kiuge atä rä rä niguo kwa upset kaundu kau hagutwika mugikuyu ri na tundu twamwite giti tutigukona kio ya president itamwigiriri tunengera mundu ungi 100% tuge muiku ukirai tuthi tukanengera mundu uria niguo aria mamenya atiriri ithu tutee na thina na kwiyenda no tunengera mundu ungi ndacio kiuria kuega muno ndenda kunona no ngisi ndu wa bare wethire ri mundu ni ahoyaga history no ngithiko ngiona waihura ni muthuri ri no muhaka ngere he muthuri ungi ndimurie uonaga waihura ri ni mundu mwega na inyu tu ni mwathiete kwirutori na no igua he mundu mathomaga nake wetagwo Ngirimandi utwara muithikirire waregete kuhandi tutigucoka ni twahurire muhera atangikigiria ucio atwaririe muithikiri teke tukuria niguo tuigananie kiuria kigwetu tuthome ithagumia tuinukeri hari kiuria hari andu aria bari mwena wa Azimio hari andu aria bari mwena wa Azimio ugitheka watheka ni guthahia eci nä aroiga atä rä rä atä må ndå mathomaga na Ruto rä nä atwarithagia muithikiri rä u Ruto no akä må girie gå twarithia i nä gå thoma nake ndoria marega kå hoya atä marä ndå gå må no ona nä amwä tä ire kiuria kä nene nä rä rä nä guo tå korwo tå gä tithia harä andå arä a macapotaga Azimio rä merä tu atä rä rä kwä na kä ndå gä tagwo system kwä na kä ndå gä tagwo kwä na maå ndå marä ma hinya må no ä mbeca na matharaita na mbirao but makĩhotwo nĩ Dr. William Samoei Ruto ona akĩagĩrĩ thirikari ndauga atĩrĩrĩ wona rĩu kĩrĩa andũ maroria nĩ atĩrĩrĩ is it possible mũndũ wĩ nja wa thirikari kũhota mũndũ ta ũcio rĩu thirikari-inĩ gĩtĩ-inĩ nigetha turi wagukorwo nikio ona inyuĩ muri tondu ona inyuĩ mukiungania mahiũ nigetha tutirigari kwĩna mahiũ mũno mũndũ witũ nigetha tugatigia ndeto cia rũciũ niĩ andũ acio marenda kũrũgama nĩ marũgame no ngũmera atĩrĩrĩ atĩ he kana wa Wairimu karũgamire stage kona-inĩ harĩa stage ĩthiragĩra hagĩũka mũthuri akĩrũgama stage gatagati akĩra kahĩ atĩrĩrĩ we kahiuka haha bathi kurugama haha kahiga kimura nja ngurugama haha aicokera maita maigana riria bathi ongire riria rugamire haria kahikari gakiingira akira muthuri atiriri nona haria arugama ndereba ni baba ndiye kanu anyita riu ri ni hindi muronyire thirikari-ini na mwituhi
na thoguo ni Raila bathi muruga be haria muruga be haria bujo-ini nigetha mugatonya ngi nigetha mugatonya ini magatonya bathi aca ndirĩ na thĩna thiĩ rĩngĩre kanona Anyway, Njuguna, mathaa maitũ nĩ mathira. Mũthuriti George Gĩcini. Twacokia ngatho. George Gĩcini nĩ a live member wa kĩama kĩa ODM. live Na mũndũ wĩtagwo Dr. Peter Mbae. An incarnate itungati. An incarnate. Aumire thirikari-inĩ na atuĩka nĩwe mwaria wa itungati. Na twacokia ngatho mũno. Asante sana. Ndagĩtarĩ Mbae. Ithuĩ Njuguna twaugire tũrie andũ atĩrĩrĩ. Entertainment, tukana conversation. Tugacoka tukera andũ atĩrĩrĩ. Ona mũtigatire mũkiuga waihũra maraugaga ho. Mũtigate mahinda ona inyuĩ thondekai kera cianyu kũrĩa mũrĩ. Mwaria ndeto cia governor wanyu, senator wanyu, mama county wanyu, MP wanyu, mama, MCA wanyu. Ona inyuĩ mwarie maũndũ macio meko. Mũrore governor ũyũ rĩ maũndũ marĩa ta ukura tukanga governor wanyu tararĩ kuo anga nĩ mũthite. Nĩguo ndaiguaga senator anga akiuga ndeto icio. Nĩguo ndĩraigua. Na coke rĩngĩ Njuguna kuuga atĩrĩ mũkirie maũndũ ma mothe. Either kana mwena wa ODM kana mwena wanyu rĩ. Gĩthomo nĩ gĩathũkire. Mwaka ũyũ KCSE 48,000 is. Mwaka ũcio ũngĩ 48,000 is. Rĩu Njuguna gĩthikĩrĩrie. O mwaka mĩaka ĩyo erĩ nuthu ngiri 24 nĩ gĩkorwo kĩragĩa hii. That is true. Koguo ona tũkĩaragia maũndũ ma kuoya thirikari kama makĩrĩ kama gũkua kũrĩ ngatũrora rĩngĩ performance. No agĩkora gacukuru kanini gatarĩ kĩene kũrĩa mwana wa gĩthiĩ. Wakora mwana wa mũico na B+. nake rĩ Ngai aheanaga ũgĩ kũringana na ũrĩa wagĩrĩire. No ndauga atĩrĩrĩ conversation iria irathiĩ na mbere Gĩkũyũ-inĩ that may not be Kisii. Tauta Kisii rĩ Kisii University marongagĩrĩria na ngiri 16 admission. No ngĩrora Nairobi University na KU rĩ ciothe irokia na kĩndũ ngiri 15. Niki Kisii University ona ina capacity ya kuoya na ngiri 16 kandi rĩ. Nĩguo tũroiga atĩrĩrĩ tumenye harĩa tuiyagĩrwo maiyo ta mũndũ ũcio warĩ na factory ya thurwa rĩ akona factory no kũharera hara na andũ nĩ macekagwo makĩinũka hwaĩ-inĩ me mũndũ ena thurwa rĩmwe no Osimeni akĩmenya matiokaga mena thurwa koguo maingĩraga makaia kĩ Hizi ni kwa tatu tu. Yaani mokaga matarĩ nĩho maharage aya marathire thirikari wena rĩu tu mohoro wa gĩthomo aca atĩrĩrĩ Waihũra on a very serious note he kaũndũ wa gweta Waihũra it is a high time na ngwĩre ũndũ ũmwe nona mĩaka 10 ĩgĩthira Waihũra mĩaka 10 ĩgĩthira nĩ ũkwetha no gwetha Mũgĩkũyũ ũrathi kũhe wĩra wa commission wage nĩ ũndũ wagi kuoya gĩthomo wega. We must investigate why maũndũ macio marahapena mwena ũcio na ndigũcokera no nawe bai wewe thirikari-inĩ rĩ wohata kwa vice president atuĩke agent ya gũtwara andũ Dubai ati makaruta wĩra mwana wĩna degree mukadefise the head of state ati oigage nĩ aratwara andũ Germany. There is no problem with labor. Tina thina. Labor export thina thina Waihũra. Labor export has no problem. Mũthuriti Gĩcini ndakiona. Andũ maruta wĩra kwĩme kũrĩa kũruta. Na no ndakire koro ha mathamatagĩra haraya ndikuko. Njuguna tũthomeire kumia. No ageithio mũno nĩ mũthuri wĩtagwo Patron. Ayubu ndamugeithia. Ũkeithia mũno na wacoka wageithio nĩ SK. Ndamugeithia SK wakũra ndagũrĩtino. Mũno ndamugeithia. Anjĩra atĩ nĩ arakena mũno tabarĩra ĩno. Mena twatheka mũno mũthĩ. Ndari ithathatũ kamweri ka 24 ndari ithathatũ 24 rauga atĩrĩrĩ Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwagĩrĩre na ũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na akũhe thayũ. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na akũhe thayũ Ndagĩtarĩ Mbai. Asante sana. Ndagĩtarĩ Mbai na mũndũ ũgwĩtwo Gĩcini inyuĩ mũheo thayũ. No kumia rĩrĩ ndarĩ donate na Kamau.
rĩu no athome rĩu angĩgathoma tu na getinie ndĩrathomire ndĩgakona thĩna na ngeithi nyingĩ mũno kuma kwĩ mũndũ mwĩtu ũretwo Finya wa kuma Kĩbarojo na kũrĩa Waseges nĩwe ciamani wa bodaboda ciothe cia kũrĩa Waseges amũthigĩire nginya thaa ici na andũ aingĩ mũno twamageithio othe anjĩra no makandĩmũgeithie na ningĩ nĩ wega tũkĩrĩ andũ a kũrĩa kwanyu Thubukia atĩrĩrĩ nĩ ũgĩkoragwo ũrĩ mũthuri mũũgĩ nĩ wega kweheria nganja hau fantastic man oiga athuri acio nĩ maria auga kwĩna hĩndĩ tũkũnegenete mũno macoka uga no nĩ twacoka njĩra